Moko maitũ na igũrũ kũgathĩrĩria Jehova Ngai wa Isiraeli, Ngai ũrĩa warutire mũriũ Jesu Kristo agĩkua nĩ tondũ wa mehia maitũ. Tũranyiha mũno makĩria magũrũ-inĩ maitũ, magũrũ-inĩ maku Jehova. Ngai ici ingĩ ciothe nĩ ngai cia mĩhianano, no Ngai witũ nĩ Ngai wĩ muoyo, nĩ Ngai ũringaga ciama, nĩ Ngai ũhonokanagia, nĩ Ngai wohoraga andũ kuma mĩnyororo-inĩ, nĩ Ngai wambararagia andũ kuma rũkũngũ-inĩ, nĩ Ngai wĩna hinya na wĩna ũhoti, nĩ Ngai ũhonanagia, ndacũngaga. Ngai witũ ndakomaga, Ngai witũ e muoyo, Ngai witũ nĩ arathana kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mũthenya ũyũ nĩ wake, ithuĩ tũrĩ ake. Mbura ĩrĩa ĩraura nĩ yake, riũa rĩrĩa rĩrakana. Oh, we give you glory, Jehovah God. Ithuĩ tũgũtũũra twambararĩtie rĩtwa rĩaku itheru. Tũranyiha kĩroko kĩa ũmũthĩ, Jehova Ngai, we ũtũtuĩte ũguo tũhana mũthenya ũyũ. Nĩ tũranyiha makĩria magũrũ-inĩ maku Mwathani, nĩ tondũ tha ciaku nĩ njerũ o rũcinĩ. Nĩ twagũtĩa Ngai, nĩ twakwambararia. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai wĩ hinya. Amũkĩra ũgoci ũtware mbere yaku kĩrogo kĩa ũmũthĩ. Nĩ tũratambũra atĩ we nĩwe Ngai witũ, nĩwe ũtũkinyĩtie haha tũkinyĩte. Twĩna ngatho mũthamaki nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ mwerũ. We nĩwe watũringaringa, we nĩwe watwarahũra Jehova, we nĩwe watũhe mĩhũmũ, we nĩwe ũtũhete muoyo. Nĩ twagũtĩa Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twauga nĩ wega, nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ Jehova, nĩ tũkenetio nĩwe Baba, nĩ tondũ ona rĩrĩa Mwathani tũtathiĩte na njĩra ciaku Jehova, ndũrĩ watũteanĩria, ndũrĩ watũtiganĩria mũthamaki, no nĩ ũtwethaga na ũgatũrũmĩrĩra. Nĩ ũtũmĩte kiugo gĩaku kĩrogo kĩa ũmũthĩ nĩgetha gĩũke gĩtũkũre, nĩgetha gĩũke gĩtũhe wĩyathi, kiugo gĩaku nĩgetha gĩtũthambie, nĩgetha twĩrore nakĩo, nĩgetha tũtuĩke a kwarahũrwo nĩkĩo. Tũma kiugo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai, we ũtũraga muoyo, nĩwe twĩhokete Jehova Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, nĩwe twĩhokeire bamĩrĩ citũ, nĩwe twĩhokeire mawĩra maitũ, nĩwe twĩhokeire rũciũ rwitũ Jehova. Naguo mũthenya ũyũ tũtirĩ na ũngĩ twĩhokete, gũtirĩ na ũngĩ tũcũthĩrĩirie. O ta ũrĩa thwariga ĩnyotagĩra maĩ werũ-inĩ, nĩguo tũkũnyoteire Jehova. O ta ũrĩa ngombo icũthagĩrĩria mũmĩandĩki, nĩguo tũgũcũthĩrĩirie Jehova. Ũngĩaga gũtũteithia, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtũteithia. Ũngĩaga gũtũhonia, tũtirĩ na ũngĩ wa gũtũhonia. Ũngĩaga Jehova Ngai gũtũhonokia, tũtirĩ na ũngĩ. Ngai cithondeketwo nĩ moko maku. Tũkũnyiha mũno makĩria Mwathani mbere yaku, tũkũnyiha mũno Mwathani, tũraturia maru maitũ mbere yaku kĩroko kĩa ũmũthĩ, tũkĩra mahĩtia mothe Jehova Ngai, mehia mothe marĩa twĩkĩte Baba, ũrotũiguĩra tha, ũrotuohera Jehova, ũrotũtheria na thakame ya Jesu, tũrotuĩka gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku kĩroko kĩa ũmũthĩ. Woi, theria meciria maitũ Jehova, theria mĩoyo itũ, ngoro citũ, mĩĩrĩ itũ Mwathani, tũrotuĩka Mwathani akũrehe igongona rĩrĩ na rĩtĩkĩrĩke mbere yaku. Twagũtĩa Ngai na twakwambararia, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe ũteithio witũ Jehova Ngai kĩrogo kĩa ũmũthĩ. Tuohere ta bũrũri witũ wa Kenya kũrĩa tũkũhĩtĩirie, tuohere ta kanitha, tuohere ta bamĩrĩ, tuohere ta mũndũ kĩũmbe Mwathani kũrĩa tumĩte njĩra-inĩ ciaku. Ndakũhoya Mwathani ũrotuohera kĩrogo kĩa ũmũthĩ, ũrotũtheria Jehova Ngai, we ũtũraga muoyo. Nĩ twagũtĩa ona twakwambararia Ngai mwega na mũtugi, we ũtũraga muoyo, kĩamũkĩre ũgoci wothe. Tuonete wĩhokeku waku, nĩ tuonete ũgĩka maũndũ manene Mwathani, twĩna ngatho ngoro-inĩ citũ. Na rĩu Mwathani, ihinda rĩrĩ nĩ wega, nĩ tondũ Ngai ũtugi waku nĩ ũratũkinyĩra Jehova. Mũthenya ũyũ mwerũ nĩ tũrenda kũrathĩra maũndũ mega, nĩ tũrenda kũrathĩra mũthenya ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ, ndĩrenda gũkũnengera ithenya rĩrĩ nĩgetha wambĩrĩrie kũthathaiya Ngai. This is our morning devotion. Nĩ ihinda ritũ rĩa kwambararia Jehova, nĩ ihinda ritũ rĩa kwaria na Ngai witũ tũtanambĩrĩria mĩhang'o ya mũthenya, tũtanaingĩra mawĩra-inĩ, tũtanacemania na andũ na maũndũ. Nĩ tũkwenda kwamba gũcemania na Ngai witũ, Baba witũ, nĩgetha tũrathimĩre mũthenya ũyũ, nĩgetha tũhe hinya mwerũ, nĩgetha twerũhĩrie hinya. Jehova Ngai, nĩ twagũtĩa. Hingũra kanua gaku mũthikĩrĩria wa Kameme, ambĩrĩria kũina. Kũinamĩrĩra, ambĩrĩria gũthathaiya Ngai, ambĩrĩria kwĩra Jehova Ngai wĩ mwega, wĩ mũtugi, gũtirĩ ũhana tawe. Ona korwo maũndũ matikaire ũrĩa ũrenda, nĩ ngwenda twĩtĩkie Ngai na wambĩrĩrie kũmũthathaiya. Tũtigocaga Ngai kana kũmũthathaiya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩire, tũmũthathayaga nĩ tondũ nĩ Ngai, nĩ Ngai ithuĩ tũtarĩ ho, nĩwe watũmbire. Ngai we ndombirwo. Ambararia mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thiĩ na mbere kũrĩneana moko-inĩ ma Jehova. Just commit your family before the Lord. Na nĩekũmomorania mĩhianano ĩyo yothe ĩrĩa mũtũũraga mũinamagĩrĩra. Ndauga ndikũinamĩrĩra mĩhianano. Ngai Gaka nĩ kameme ka mũingĩ. moko maku ndikwenyihia kana ndurie mbaru. Oh, hallelujah. Oh, yes, Lord Jesus. Hallelujah. Ngai wende wetwĩtĩhokete mũthenya ũyũ. Hallelujah. Somebody continue to worship the Lord. Thiĩ na mbere gũthathaiya Ngai, thiĩ na mbere kũmũinamĩrĩra, thiĩ na mbere gũtumũra kanua gaku kũmwĩra nĩ agĩrĩire, nĩ agĩrĩire. We nĩwe mũtũrũĩrĩri, nĩwe ũtũnyamarũraga, nĩwe ũtũteithagia. Oh, hallelujah. Ona angĩkorwo wĩ matatũ-inĩ, ona angĩkorwo wĩ toro, no ngoe na gĩtĩo tuoe ikinya, uma ũrĩrĩ, turia maru maku mbere ya mũkũmbi ũcio kũĩ na marĩtwa maku, ũcio ũrakwĩra nĩ arakũmenya na nĩ aragũbangĩra maũndũ mega. Wĩneane moko-inĩ make rũcinĩ rwa ũmũthĩ, neana ciana ciaku mbere ya Ngai. Ngai nĩ atũnete kĩroko kĩega nĩgetha tũhoe, nĩgetha tũmathie ũthiũ wa Jehova, nĩgetha tũmathie kĩrathimo kĩa Ngai, mathia kĩrathimo kĩa Ngai. Hingũra kanua gaku, thiĩ na mbere gũthathaiya mwathani. As we worship the Lord, nĩ kũrĩ na hinya ũraikũrũka nginya kũrĩ arĩa marwarĩte. We ũratũthikĩrĩria, mwĩrĩ waku wĩ mũrwaru, hĩndĩ ĩrĩa twambararia moko maitũ twambĩrĩria kũgoca Ngai, hĩndĩ ĩrĩa twariganĩrwo nĩ mathĩna maitũ na twambĩrĩria kuona ũnene wa Ngai, woi ambĩrĩria kuona ũtugi wa Jehova na tha ciake. Ta cũthĩrĩria Ngai ũcio ũgũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ, ta cũthĩrĩria Ngai ũcio ũkũrũĩrĩire mbara, ta cũthĩrĩria Ngai ũcio ũrũgamĩte nawe ona rĩrĩa andũ managũtiganĩria, ta cũthĩrĩria Ngai ũcio ũhonetie bamĩrĩ yaku, ta cũthĩrĩria Ngai ũcio ũrũgamĩtie mũciĩ waku ona rĩrĩa makũmbĩ mararĩ maingĩ. Oh, Ramashekabaganda, we give you glory, Lord. We give you praise. There is no one else like you, Jesus. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũrĩ na Ngai ũringaga ciama, nĩ tũrĩ na Ngai warahũraga arĩa makuĩte na arĩa magwĩte, nĩ kũrĩ na Ngai wĩkĩranaga hinya kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrathathaiya. We worship you, Lord God alone. There is no one else like you, Jesus. Ona angĩkorwo wĩ wĩra-inĩ, o kũrĩa guothe ũrĩ, angĩkorwo ũratwĩrorera na Facebook, nĩ ngwenda tuoe kĩanya gaka wambararie Ngai. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, hĩndĩ ĩrĩa andũ othe managũtiganĩria, hĩndĩ ĩrĩa andũ othe magakinya mũthia, ũrĩtigwo wetu na Ngai waku. Ũcio nĩwe ndĩrenda wĩohithanie nake kĩrogo kĩa ũmũthĩ. Gũteta kũrĩ andũ, gũteta gwĩ thirikari, gũteta kũrĩ andũ arĩa angĩ gũtigũgũteithia, no wateta kwĩ Jehova, wona waneana mateta maku kwĩ Ngai, nĩ egũkũrũĩrĩra. Father, we worship your name. We give you praise, Lord. Nĩ twagũtĩa Ngai na twakwambararia, gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ, nĩ ngwenda woe tu ndagĩka ingĩ igĩrĩ nĩgetha ũhoere bũrũri witũ wa Kenya. Mwaka-inĩ ũyũ nĩguo twĩna gĩthurano kĩnene gĩũkĩte mweri wa ĩnana. Nĩ ngwenda o mũndũ wothe wĩ ũrathikĩrĩria, angĩkorwo nĩ wendete bũrũri waku, angĩkorwo nĩ ũtuĩtwo mũkenya nĩ Ngai, nĩ ngwenda woe mũrigo wa Kenya ciande-inĩ ciaku. Nĩ ngwenda ũingĩre thĩinĩ wa bũrũri wa thĩ ya kĩroho, ambĩrĩria gwatha, ambĩrĩria kwarĩria bũrũri wa Kenya. Bũrũri wa Kenya nĩ ũgũkorwo na thayũ, bũrũri wa Kenya nĩ wa gĩkeno, bũrũri wa Kenya nĩ ũgũtonga, bũrũri wa Kenya ndũgũthĩna. Anjia kwarĩria bũrũri witũ, tũrathime bũrũri witũ, nĩ mũrathime. Thũ iria cingĩkorwo irũgamĩte cikĩenda gũtũkĩrĩra ta bũrũri, thũ iria cingĩkorwo rũthingo-inĩ kana hũgũrũrũ-inĩ cikĩgeria gwetha kanya ga kũhũra bũrũri ũyũ, nĩ tũrenda gũciũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrenda kwaria kĩrathimo bũrũri-inĩ witũ, na tũkĩingĩra thĩinĩ wa gĩthurano tũrenda kũhoya mwathani atĩ nĩ ũgũtũtongoreria, nĩ ũgũtũteithia, nĩ ũgũtũthurĩra mwathani ona atongoria arĩa maumanĩte na kũrĩ we. Thiĩ na mbere kũhoera bũrũri witũ wa Kenya, hoera president, hoera mũnini wake na atongoria othe a thirikari. Hoera kaunti ciothe 47, reke Ngai eyonanie magongona mothe marĩa mangĩkorwo mambararĩtio thĩinĩ wa kaunti ciothe. Ndĩrenda ũmamomore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na wambĩrĩrie kũhanda kĩgongona kĩa Jehova. Kaunti ciothe nĩ igũkorwo na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Tũtiramakania kaunti icio ciĩtĩkĩtie Ngai irĩkũ, no Ngai witũ nĩ egwathana. Tũrambararia bendera ya Jesu thĩinĩ wa bũrũri witũ, tũraria ũhonio thĩinĩ wa bũrũri witũ, tũrahera mehia ma bũrũri witũ, tũrahoya kĩrathimo gĩaku Ngai kĩambĩrĩirie na president witũ mwathani, mũnini wake na atongoria ake mwathani. Jehova Ngai, twahoya mwathani ũhoro wa gũgwĩtigĩra. Inspire our nation to fear you God. Kũrĩ na andũ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nginyagia kũrĩa nĩ thĩna mwathani. Jehova Ngai, twakũhoya na twagũthaitha, ndũkareke mwathani kũgĩe bamĩrĩ kana mũndũ ũrĩkoma atarĩte, nĩ tondũ Jehova Ngai, we nĩwe Ngai witũ. Reke mũkenya wothe akenerere kĩrathimo gĩaku, reke mũkenya wothe akenerere thayũ waku na gĩkeno gĩaku Jehova. Nĩ wega Ngai mwega na mũtugi, gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Mũthikĩrĩria, no tũrathiĩ na mbere kũhoya. We are in our morning glory, in our morning devotion, na ndĩrakwĩrire mũthenya wa Monday ciothe tũgũkorwo tũkĩdedicate nĩ tondũ wa kũhoera bũrũri witũ. Tũrenda gũkũma maroho mothe marĩa marahũkaga hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano kĩambĩrĩria kũharĩrio, na tũraugire tũtikahoya July, tũkũhoya kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩa o kĩa mwaka, nĩgetha Ngai eyonanie thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa tũrorete. Nĩ twarega maroho mothe ma ndaimono marĩa magĩragwo moganga, nĩ twaregana na maroho mothe ma mĩtino ya barabara na ũnyui wa thakame, nĩ twaregana na mĩbango yothe ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ ngoma, komiti iria ciothe iracemania nĩgetha cione ta gũgakorwo na gĩthagathago hĩndĩ ya gĩthurano. Tũrenda kwaria confusion thĩinĩ wa komiti icio, na twarekererie hinya waku Ngai mwathani ũtuĩke wa kuonekana. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Nĩ tũkwendete mwathani. Twahoera naguo kanitha waku thĩinĩ wa bũrũri witũ na thĩ yothe, nĩgetha ũtuohithanie na wendo wa Kristo, na makĩria Jehova Ngai ũtũrehere ũguũrio mwathani wa kiugo gĩaku. Makĩria ndungata ciaku nĩ twacihoera mwathani, arĩa marũgamaga ũtukũ na mũthenya gũtũtungatĩra na gũtũhoera. Mwathani, wĩonanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũigua tha, kĩamũkĩre ũgoci wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ, ona tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno. Jehova Ngai, tungatĩra ngoro citũ, twarĩrie mwathani, twehererie mwathani mathangania na nganja. Reke tũkuone Jehova Ngai ũgĩceracera mĩtũrĩre-inĩ itũ, Ngai ũkĩrehe ũgarũrũku, mũthamaki wa thamaki, na monene maku maronekana gatagatĩ-inĩ gaitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu ndĩrenda kwaria kĩrathimo gĩaku Ngai, kĩrĩa gĩtarĩ kĩeha na gĩtarĩ maithori, kĩrĩa gĩtongagia mwathani, gĩkinyĩre mũthikĩrĩria wakwa kĩrogo kĩa ũmũthĩ. Ndahoya mwathani Jehova, ũcio ũrathikĩrĩria mũrwaru, Jehova Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa ũhonio wake. Ũcio ũrathikĩrĩria mwathani akinyĩte mũthia wake, ũromwarahũra rĩngĩ. Ũcio wohetwo mwathani nĩ maũndũ ma thĩ ĩno, Ngai onake ũromuohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na mũtugi, nĩ twakũtĩa na tauga nĩ wega. Rĩu nayo kambuni ĩno ya Media Max mwathani, ũtongoria wake nĩ ndĩrenda kũũrathima, nĩ tondũ nĩ metĩkĩrĩte mwathani o mũthenya twambagĩrĩrie nawe na kĩgongona gĩaku, magĩtĩkĩra kĩhandwo thĩinĩ wa studio ĩno. Na rĩu ndĩrenda gũkĩhoya kĩgongona gĩkĩ kĩromatetera thĩinĩ wa mĩciĩ yao, thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, thĩinĩ wa mawĩra mao. Jehova Ngai mwathani, o kĩrĩa mũndũ erirĩirie ũromũhingĩria, na waruti othe a wĩra na memereki arĩa othe mwathani tũrarutithania wĩra nao thĩinĩ wa redio citũ ciothe mwathani, ona TV, nĩ ndametĩria kĩrathimo mwathani. Reke mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũrehe kĩrathimo, reke mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũrehe favor, reke mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũrehe honio, reke mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũrehe ũtonga na ũrũmwe na gĩkeno kĩa ũhonokio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Oh my God. DJ Mac D. Kaĩ mũndũ wa thĩ angĩgĩka atĩa rĩrĩa arona takinyĩte mũico, rĩrĩa andũ metumanĩte mũno, otiga gĩkinyĩirwo nĩ ũtheri. Ũguo ndariĩ tiguo niĩ ndatariĩ, tirĩ mwenda naigua gũkua ngoro, matiga nĩ hinya wa maru-inĩ, ngoro yakwa ĩngĩrĩ kũhoteka. Nĩwe wĩtĩkagĩra kũnjigua, we wĩiguaga makaya makwa, harĩa nyonaga tarĩ ho mũico, ũkatua kĩambĩrĩria kĩerũ. Na hĩndĩ ĩrĩa nguona ta ndĩ o wiki, ũkoragwo hakuhĩ na niĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa nguona ta ndĩ o wiki, ũkoragwo hakuhĩ na niĩ. DJ Mac D. You're tuned to Kameme kayũ ka mũingĩ. Ndanathoma kiugo gĩaku mũno, na ngakĩgeria gũthika mũno, ngirĩrĩirie Ngai ngwetereire, nginya ngona ta ndariganĩire. Ndanageria njarie ũteithio kũngĩ, no ndarora ngona no harĩ we, o we mũkinyanĩria wa ũtugi, ũkaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩwe wĩtĩkagĩra kũnjigua, we wĩiguaga makaya makwa, harĩa nyonaga tarĩ ho mũico, ũkatua kĩambĩrĩria kĩerũ. Na hĩndĩ ĩrĩa nguona ta ndĩ o wiki, ũkoragwo hakuhĩ na niĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa nguona ta ndĩ o wiki, ũkoragwo hakuhĩ na niĩ. You're tuned to Kameme kayũ ka mũingĩ. Ngai mũnene nĩmawĩkĩrire, nĩũgegetie ngoro ĩno yakwa. Nĩkuona haha ũmũthĩ nĩnginyĩte, ti hinya wakwa nĩ guoko gwaku. Nĩ guoko gwaku kũheaga hinya, ũtererwo-inĩ ũkanyita wega. Kanyũmĩrĩria atĩ nĩngona rũciũ, kahe mwĩhoko ngarũgama rĩngĩ. Wanatumana ũtukũ ũkaraiha, ngatebeba ona ngaturura. Ngetha ũteithio kũrĩ arĩa matũĩ, makarĩkia makariganĩria. Nĩ guoko gwaku kũheaga hinya, ũtererwo-inĩ ũkanyita wega. Kanyũmĩrĩria atĩ nĩngona rũciũ, kahe mwĩhoko ngarũgama rĩngĩ. Nĩ guoko gwaku kũheaga hinya, ũtererwo-inĩ ũkanyita wega. Kanyũmĩrĩria atĩ Nĩkuona haha ũmũthĩ nĩnginyĩte, ti hinya wakwa nĩ guoko gwaku. Nĩ guoko gwaku kũheaga hinya, ũtererwo-inĩ ũkanyita wega. Kanyũmĩrĩria atĩ nĩngona rũciũ, kahe mwĩhoko ngarũgama rĩngĩ. Wanatumana ũtukũ ũkaraiha. Ĩ nĩ marĩmwo nĩ gũtukanaga ũkona ũtukũ nĩ ũraihire mũno ũkarigwo ĩ nĩ atĩa gũgũcoka gũikare atĩa. Ĩ ũgagĩkorwo wĩna nganja mũno, ũgakĩgeria gwetha ũteithio kũrĩ arĩa mangĩgũteithia, ũgakĩgeria kũhũra thimũ kũrĩ arĩa mangĩgũteithia. No ũgagĩcoka ũkarealize atĩ gũtirĩ ũngĩ ũngĩgũteithia o tiga Ngai ũcio wakũmbire na ũcio ũkũĩ na marĩtwa maku. A very good morning kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme ka mũingĩ. Nĩ thaa 10 na ndagĩka 37 mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia, mweri mĩrĩ mĩeri 17, Januari 2022. Ĩno nĩ tabarĩra yaku ya kwĩgagũra kĩroho. Niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitei, na ngagĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ mwerũ wa kĩrathimo, nĩgetha tũke tũgwatanĩre hamwe nawe na makĩria twĩgagũre kĩroho, nĩ tondũ ĩyo noyo njĩra ĩrĩa noyo njĩra ĩmwe tu ya kwambararia Ngai na kũmũnengera igongona rĩrĩa tũrabatara. Na kĩroko kĩa ũmũthĩ, kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme, ngũnyite ũgeni na njĩra ya mwanya mũno, ngũmenyithie atĩ na ngwĩre atĩ wĩ mũndũ wa bata mũno, na mbere ya Ngai aragwĩta mwana wake na arauga atĩ we wĩ ta kĩũma kĩa ritho. Twakorwo na ihinda rĩega mũno kuma thaa 10 nginya thaa ici rĩa gwĩtwĩra mbere ya Ngai, kũhoera bũrũri witũ, kũhoera bamĩrĩ citũ, kũhora mũtũrĩre witũ, ona gũgĩkomiti wiki ĩno yothe mbere ya Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ nĩ atũiguĩte, na no tũgũthiĩ na mbere kũhoya. Na ndagĩka citarĩ kũnene, ndungata ya Ngai Apostle Teresia Njenga kuma kũrĩa Synagogue of Hope mwena wa Kasarani harĩa hadio nĩ gũkorwo agĩkinya thĩinĩ wa studio, nĩgetha tũthiĩ na mbere kũ dedicate na kũneana bũrũri witũ mbere ya Ngai. Na ndĩrakwĩrire wakamũiria gĩthurano gĩgũkinya mweri 8, ithuĩ ta ndungata cia Ngai na ithuĩ ta hoi nĩ tũgũkorwo tũrũgamĩte ithenya-inĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ arabatara matigari arĩa mangĩrũgama ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa kwambararia bũrũri witũ. Ithuothe no twĩcirie kwĩna mũndũ ũngĩ ũrahoya, twahota gũkira twĩciragie kwĩna andũ angĩ atĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩhoya, na ithuothe tũteanĩrie kana twĩcirie hihi nĩ ndungata cia Ngai twagĩrĩirwo gũtigĩra wĩra ũcio. Aca, no ĩndĩ Ngai nĩ ithuĩ acũthĩrĩirie na nĩ ithuĩ etereire, nĩgetha tũrũgame ithenya-inĩ na nĩgetha ahote kũringa kĩama thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngũmĩrĩrie ngwĩre atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, na kuona atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkĩrĩte nĩ kuga Ngai ndarĩ ararĩkania na ithuĩ. Ngai arĩ ona mũbango mwega na ithuĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ Ngai atũigĩire, na nĩkĩo twĩ muoyo na nĩkĩo twarahũra. Ngai ndangĩkwarahũra nĩgetha ũthĩnĩke, Ngai ndanakwarahũra nĩgetha ũgiĩke, Ngai ndanakwarahũra nĩgetha ũnyamarĩke, no Ngai witũ kĩrĩa gĩatũma njarahũre niĩ nawe nĩgetha tũkenerere irathimo ciake, na makĩria ya mothe irathimo iria egũtũhe citũteithie kũmũtungatĩra na gũthiĩ na mbere gũtungatĩra mwĩrĩ wa Kristo. 20014 nĩyo namba ya SMS. Kũrĩa Facebook twĩ live thĩinĩ wa Kameme FM Official na thĩinĩ wa PK Karitei Original, no ũkorwo ũkĩaranĩria na niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ thaa 10 na ndagĩka 40. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store. Na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara, kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera, na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ, njĩtagwo PK kama mbũraga. Wĩ wa ndini ĩrĩkũ? Ithuĩ tũĩ ndini ĩmwe nĩyo Kristo Jesu, na nĩguo thingu, na rĩu macio mangĩ nĩ meciria na mĩbango ya andũ, no ithuĩ ũrĩa tũĩ no Ngai, Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ. Nairobi gũkũ no mbura, na nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Nĩ yuraga ona gũtarĩ matu, nĩ tondũ kuma ira kurĩte mbura nene mũno gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na ngakĩmenya atĩ rĩu Nairobi tũtirakĩhanda, no nokorwo tũtirakĩhanda no tũragĩkenerera, nĩ tondũ rũkũngũ rwa Januari Ngai no akĩrũhurĩte, na Ngai nake no egũkũhurwo nawe rũkũngũ no rĩthakara, na gũtiramakania no gũkorwo gũtirĩ na ndariri tongĩtonga, no gũkorwo gũtironĩtie ndariri to kũhona. No o ũguo kũraura Nairobi gũtarĩ na ndariri ya matu, ũguo noguo irathimo cia Ngai igũka andũ magegeare. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Gĩthĩnji wa Olkalau, Jane Kariuki, a very good morning. Njũgũna wa Gĩthutha, Margaret Mũirũrĩ na Mary Gathanga, very good morning. You are wonderful people. Anwa Ngari wa Nelson arauga, "Good morning, PK and DJ. God is faithful. He will strengthen our country and protect us from all evil. Amen and amen." Ngugi wa Njoroge kana Ngugi wa Mololaini arauga, "Oh yes, it's your hand, Jehovah." Lucy Wanji nake akauga ndĩ gũkũ guo, Ngai akũrathime mũno. Wanjirũ Catherine, good morning. Mary Shege arauga, "It's another week God has granted us." Gĩkĩ nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Tuned from Gĩkomba, na aruti othe a biacara kũrĩa Gĩkomba, Ngai aromũrathima na amũtheremie na amũgitĩre kumana na maũru mothe na mĩtino. Ĩĩ, Ngai arotũma mũthereme mũno na mũgacĩre na amũhande wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Joseph Karanja arauga, "What a good morning." Kũrĩa mwena wa Kawangware, thank you so much. Ayo othe maratwandĩkĩra kũrĩa rũthingo-inĩ rwa Kameme FM Official, Gladys Kim na Elizabeth Ng'ang'a, Ngai arokũrathima. Dorcas Maina, Wagoi wa Ndũgũ na Jean Joseph, thank you Jesus. Mbuda wa maĩ na Magi Mike hamwe na Pastor Josiah. Thank you, my brother, kuma kũrĩa mwena wa London. Arauga, njĩtagwo Ngugi wa Njoroge, kuma London, UK. I am tuned. Kushnash PK all the way kuma kũrĩa mwena wa Doha, Qatar. Asante sana. Rose Kamande, ona betaguo ndĩragũtambũra ũguo ngĩkũgwetaga mbere ya Ngai, nĩ tondũ ndĩramenya ngĩgweta rĩtwa rĩaku nĩ kũrĩ na irathimo cirakinyanĩra. Na njokie ngatho mũno nĩ tondũ wa support yaku ĩrĩa ũkoretwo hamwe nayo igũrũ rĩa mũtũrĩre wa kana thĩinĩ wa programu ĩno, arĩa othe makoragwo magĩshare na kũ like page citũ, na makĩria kũhoera na gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra, nĩ tondũ ona Musa nĩ akinyaga handũ akorwo nĩ hinya, na ke mũndũ gwĩtwo Joshua na Huri nĩo mamũnyitagĩrĩra moko, na hĩndĩ yothe moko make makoragwo marĩ igũrũ, noguo mbara ciathiaga kũhotanwo. Na koguo rĩu taniĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ niĩ Ngai aigĩte haha nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nawe kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha Ngai ahũthĩre. Ĩĩ, nĩ ndĩrenda gũkũhoya tu thiĩ na mbere kũhoera, thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra, thiĩ na mbere kũnjĩtĩria ihaka rĩerũ na favor ya Ngai ĩkoragwo igũrũ rĩakwa, nĩ tondũ ciugo iria ciothe Ngai arekĩra thĩinĩ wakwa ti ciakwa, no nĩ tondũ cia kanitha na nĩ ciaku, nĩgetha ituĩke cia gũtungatĩra muoyo waku. Na koguo ndĩrenda gũtambũra jeshi yothe na njokie ngatho mũno na we ũranyandĩkĩra kũgerera 20014. May God bless you so much. Mũthaithani, nĩwe ũnjitĩrĩirie maguta. Mũthamaki, mũthaithani, nĩwe ũnjitĩrĩirie maguta. Kwĩona itanakũmba, Gĩkũyũ koragwo rũhĩ-inĩ rwakwa, ngwamũrĩte ningĩ ngagũthura ũtuĩke mũrathĩri wa rũrĩrĩ. Nĩ ndakwĩona itanakũmba, Gĩkũyũ koragwo rũhĩ-inĩ rwakwa, ngwamũrĩte ningĩ ngagũthura ũtuĩke mũrathĩri wa rũrĩrĩ. Nĩ ũnduĩte. Mũthamaki. Nĩ ũnduĩte. Mũthaithani, nĩwe ũnjitĩrĩirie maguta. Nĩ ũnduĩte. Mũthamaki. Nĩ ũnduĩte. Mũthaithani, nĩwe ũnjitĩrĩirie maguta. Nĩ ũnduĩte. Mũthamaki. Nĩ ũnduĩte. Mũthaithani, nĩwe ũnjitĩrĩirie maguta. Nĩ ũnduĩte. Mũthamaki. Nĩ ũnduĩte. Mũthaithani, nĩwe ũnjitĩrĩirie maguta. Rwĩmbo rwega mũno, rweru mũno, rwa mũndũ gwĩtwo Njoroge James, nĩ ũnduĩte mũhotani, nĩ ũnduĩte mũthaithani, rũgĩtũkinyĩria wega thaa 10:46. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ ngwenda gũkũmenyithia ciĩgiĩ K24 Plus app, nĩ tondũ rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenerera video ĩrĩa wendete o kũrĩa guothe ũrĩ, nĩ tondũ rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩrĩa ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya redio yothe ĩrĩa wendete, o hamwe na tabarĩra cia TV, na ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe tu, K24 Plus app peke yake. Rĩu kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka no kũ download app ĩno thĩinĩ wa thimũ yaku kũgerera Google Play Store na thĩinĩ wa App Store ya thimũ yaku, nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere gwĩkenerera motungata maya ma K24 Plus app. A very good morning gwa Kameme kau ka mũingĩ, thaa 10:47. Ĩtagwo PK Kamau wa Kariteide haha, nĩgetha tũnyitane nawe thĩinĩ wa kwĩgagũra kĩroho. Na kĩrĩa gĩatũrehe gũkũ ti tondũ wa mũndũ na ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ o tiga no gũthathaiya Ngai na kũmwambararia. It's all about Jesus. Hatirĩ igũrũ rĩa mũndũ, ti igũrũ rĩa karitĩ, aca, ti igũrũ rĩa kameme, nĩ igũrũ rĩa Jehova. Bararĩte mũno. Ũcio ũtagwo Lisa Wambui. We wetĩkĩrire gũthĩnjwo na ndwetigĩrire gũthĩna, nĩ wambararĩte mũno, nĩ wambararĩte mũno. We wetĩkĩrire gũthĩnjwo na ndwetigĩrire gũthĩna, nĩ wambararĩte mũno, nĩ wambararĩte mũno, ũgatũgĩra mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩ ngumo, nĩ wambararĩte mũno, nĩ wambararĩte mũno, ũgatũgĩra mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩ ngumo, nĩ wambararĩte mũno. Mwĩhoko wa mũndũ mũthĩni, kĩhonia kĩa mũndũ mũrwaru, thĩ yothe ĩ moko-inĩ maku, nĩ wambararĩte mũno. Mwĩhoko wa mũndũ mũthĩni, kĩhonia kĩa mũndũ mũrwaru, thĩ yothe ĩ moko-inĩ maku, nĩ wambararĩte mũno. Jehova, nĩ wambararĩte mũno, ũgatũgĩra mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩ ngumo, nĩ wambararĩte, nĩ wambararĩte mũno, ũgatũgĩra mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩ ngumo, nĩ wambararĩte mũno. Ona Pilato nĩagakuona ũgĩikũrũka na ũthamaki, nao arĩa makwambire mone nĩ wambararĩte mũno. Ona Pilato nĩagakuona ũgĩikũrũka na ũthamaki, nao arĩa makwambire mone nĩ wambararĩte mũno. Nĩ wambararĩte mũno, ũgatũgĩra mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩ ngumo, nĩ wambararĩte mũno, nĩ wambararĩte mũno, Tũgĩra mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩ ngumo, nĩ wambararĩte. Ĩĩ nĩ magũtirĩ na ũngĩ wa kwambarario rĩtwa rĩake rĩ ngumo. Andũ managĩa ngumo magoka na magathiĩ, andũ manakorwo na marĩtwa manene manene na magoka na makariganĩra, no rĩtwa rĩrĩ, rĩtwa rĩna hinya na rĩna ũhoti, na hĩndĩ ĩrĩa twarĩkaĩra nĩ rĩtwa rĩringaga ciama. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩtwa rĩu nĩrĩo tũreta, na nĩ tondũ wa bũrũri witũ na mĩtũrĩre itũ. Tũrauga nĩ wambararĩte mũno makĩria. Etagwo Lisa Wambui, rwĩmbo rwĩtagwo nĩ wambararĩte rũgĩtũkinyĩria wega thaa 12:52, kana ĩtigarĩtie ndagĩka 8 ciahande thaa 11. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series, na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kabisa, very good morning. Muthenya ũyũ wa Monday, mweri 17 January 2022, nĩ tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho na nĩ ihinda rĩngĩ Ngai atũhete nĩgetha tũthiĩ na mbere kũmathi ũthiũ wake. Niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitei, na thĩinĩ wa studio twĩna ndungata ya Ngai nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya nĩgetha akorwo agĩgĩtũrathima na kiugo gĩake. Na wa mbere akĩambe agĩtũgeithio, twĩre how are you? Fine, fine, thank you. Yes. Mwathani agocwo. And you're looking awesome. Asante. Ĩni. Yes. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ kĩroko kĩega Ngai atũhe. Nĩguo. Ĩ ndokĩra ndĩ mwega. Amen. Ndĩ na thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa Hallelujah. mũciĩ wa matu-inĩ. Ĩ nĩguo. Ngagoca Ngai nĩ kũhe ithenya rĩrĩ. Gũkorwo tu ngĩtetera ũnene wake Oh yes. na ũthamaki wake kĩroko. Ũguo ndoka ndĩ mũhonoku, ndĩ na thayũ Ĩ nĩguo. na ndĩ na gĩkeno gĩa Kristo. Ĩ. Arabu ngaririkana atĩ nĩ bũrũri witũ tũrahoera. Ĩ nĩguo. Nĩ bũrũri witũ tũrarũgamia mbere ya Ngai. Very true. Ngaigua ngenete nĩ tondũ bũrũri witũ rĩrĩ nĩrĩo igai ritũ. Ĩ nĩguo. Na no mũhaka tũrũga mũndũ nĩ arangagĩra igai rĩake. Ĩni. Ithuĩ no mũhaka tũtuĩke maocimani mega Very true. ma kũrangĩra bũrũri witũ. Na tũtigĩikaraga tu tũikagie ciugo Yes. kana kuga ng'ania magĩrĩirwo nĩ gwĩka Yes. ona Na ithuĩ tũtireka. Na Ngai arauga nĩ atũhete ũhoti Yes, na wa hinya kũgarũra. wa kũgarũra. Nĩguo. Na tũkerwo tũngĩkorwo twĩna wĩtĩkio atĩ ona kĩrĩma nĩ tũgagĩatha. Ĩ nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũrona. Yes. No korwo tũraria ũhoro wa andũ matarona. Ĩ nĩguo. Tau no nyende ũndutĩre rĩrĩ ibuku rĩa Ezekiel. Ezekieli. Ĩ 22, tũthome kuma thate itanathiĩ rĩ njuge rĩtwa. Ĩ amba uge rĩtwa itanaingĩra hau Bible-inĩ. Yes, marĩtwa makwa nĩ Apostle Teresia Wairimu wa Njenga kuma itũra rĩa Kasarani, Kasarani harĩa ha DO, na kanitha nĩ Synagogue of Hope Church. Kanitha nĩ Synagogue of Hope Church. Karibu sana. Kabisa. Yes. Ezekieli 22 Mũhari wa 30. Mũhari wa 30 rĩ, ĩrauga atĩrĩrĩ, njethete mũndũ ona ũmwe wao ũngĩcokereria rũthingo, mũndũ ũngĩhota kũrũgama kũrĩa rũmomokete, agitĩre bũrũri ndikawanange nĩ kũrakara, no ndionete ona ũmwe. Taigua. Bũrũri mũgima. Atiethete mũndũ ũrĩa ũngĩrũgama acokererie thingo. Nĩ mona tũkĩaria haha tũkiugaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũhoera bũrũri witũ, kwĩna thingo kũndũ imomokete. Ĩ nĩguo. No Ngai nĩ aretha mũndũ Very true. ũrĩa ũmwe tu ũngĩcokereria thingo Ĩ nĩ ma. nĩgetha bũrũri witũ ndũkanangwo. Oh yes. Tondũ kwĩna tarĩu kwĩna andũ mareka maũndũ moru na Ngai nĩ arabatara mũndũ ũngĩrũgama Ĩ nĩguo, nĩgetha ndakae kũrakara, atua kũrakara agagũkora Ĩ ma nĩguo. ũkĩmũthaitha nĩ ũndũ wa bũrũri. Ĩ nĩ ma. Tondũ Ngai angĩrora maũndũ marĩa marekwo no anange bũrũri. Ĩ ma nĩguo. Na nĩkĩo arauga ndĩretha mũndũ ũcio ũngĩrũgama ithenya-inĩ Oh, nĩ yes. tondũ wa bũrũri na nĩgetha ndikawanange. Ĩ ma nĩguo. Ũguo ngona nĩ niĩ nawe na mũthikĩrĩria wakwa, Oh yes. mũndũ ũratũigua arũgame nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Ĩ nĩguo nĩguo. Ũrũgame nĩ ũndũ wa athamaki arĩa matwathaga. Very true. Tondũ nĩ twathagwo nĩ andũ. Ĩ nĩguo, na nĩ andũ. Ĩ andũ acio tũkoragwo nao rĩ, Yes. angĩ ona tũtimaerewa wega. Ĩ nĩ ma. No Ngai to nĩ amathuthuраgia, nĩ amoĩ. Ĩ. Na nĩkĩo Ngai atũheaga mĩrigo ya kũmahoera. Ĩ nĩ ma. Tondũ angĩ matihoyaga. Ĩ angĩ ona mena mĩhang'o mũno. Ĩ, angĩ me busy. Ĩ obici. Ona mationaga ta mangiuma thĩ ĩno Ĩ kana ona nĩ mariganĩirwo. kakũngĩthũka. Na ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kũmahoera. Ĩ nĩguo. Arĩa me Ĩ wathani-inĩ, nĩ ma. arĩa maikarĩire itĩ rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kũrũgama Very true. tũmahoere. Ĩ nĩ ma. Na ndĩretĩkia nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũrũgame nao tũmahoere. Very true. Yes. Na tũraugire atĩ every Monday nginya gũkinyie gĩthurano, na nĩkĩo tũrokaga rũcinĩ tene. Tũrĩkoragwo mũthenya ũyũ tũkiuga atĩ nĩ tũrĩkaga ihoya rĩa ngwatanĩro nĩ ũndũ wa ũthamaki wa bũrũri wa Kenya. Very true. Na nĩ ũndũ ona wa gĩthurano kĩrĩa tũrorete, nĩgetha gũkorwo na thayũ na kuonekane maũndũ mega kabisa. Na tũgĩingĩra ithaa rĩu rĩngĩ, Apostle Teresia nĩ egũkorwo agĩtũtongoria. Tũgũkorwo na ndagĩka tu ta 5 rĩu gũkorwo ũgĩtũtongoria na ihoya. Nĩ tũkoretwo tũkĩhoya kuma thaa 10. Rĩu ũke ũtuohithanie na ihoya rĩu rĩmwe. We commit our nation na tũcoke tũigue kiugo kĩa Ngai na nĩgetha tũgĩikare tũrĩ andũ arathime. Kĩrĩa ũgwĩka mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ no kwaranĩria naniĩ kũgerera 20014 nĩyo namba ya SMS, na kũrĩa thĩinĩ wa Facebook no waranĩrie naniĩ kũgerera PK Karitei Original nĩyo Facebook yakwa, no ũmĩ like, ũmĩ follow, follow page ĩyo, coke ũtige ndũmĩrĩri yaku hau thĩinĩ wa Kameme FM official. Still do the same, follow up the page, like, na ũcoke ũgĩtige ndũmĩrĩri yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara, kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Kabisa, na njokie ngatho mũno nĩ tondũ wa jeshi iria yarahũkĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kũrĩ andũ mokĩraga rũcinĩ tene, mũndũ ta Njoroge James. Ndakomaga ĩĩ rũcinĩ tene gũkĩra kũmathi ũthiũ wa Ngai. Nĩguo, nĩguo. And it's very important hĩndĩ ĩrĩa before mũndũ athiĩte gũ seek maũndũ marĩa ma Yes. Ĩĩ, wambe wĩnyitithanie na mwene Ũtanamba mũthenya. Gwetha kĩrĩra kũrĩ andũ, wambe wethe kwĩ Ngai. Ĩma nĩguo. Wambe wĩnyitithanie na igũrũ. Yeah, that is very important. Ĩma nĩguo. Ngai arathime andũ acio. Very true, nĩ ũndũ wa gũkĩraga rũcinĩ tene. Mũndũ ta Dr. Hook arauga, "Morning Karitei, twĩ hamwe mũno kuma gũkũ Thogoto na ũngeithĩria apostle." Shiro wa Naivas kubwa kana Ngenia nake nĩ okĩrĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ. "Praise the Lord, my brother." Etagwo Sky, arauga ageithia jeshi othe ya Marigiti, acio mendagia waru kũrĩa Marigiti. Andũ a thoko mokĩraga tene mũno. Mokĩra, ah, acio nĩo kwanja. Acio mokĩraga tene. Ũkĩra tene. Na nĩ wega rĩu ona andũ acio a thoko, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ Ngai ahotaga kwarahũra rũcinĩ tene. Ĩ, mũkoya ithenya rĩu ona inyuĩ o wĩ wĩra-inĩ waku. Ũgaikara Oya ũkĩhoyaga bũrũri waku. Ĩ, bũrũri waku. Na nĩ njĩraga andũ aya, igai rĩa mũndũ Ma nĩ nĩguo. bũrũri wake. That is it. He kana karaciarĩirwo ndege igũrũ ĩ. Rĩu ndĩrarigagwo gekwĩrwo nĩ gakũ. Aija. Tondũ ũngĩkorwo wĩna aciari Sudanese, By the way, ũciarĩrwo Kenya, ũtuĩkaga wĩ Mũkenya. Wĩ Mũkenya. Nĩwona? No rĩu gaka karaciarĩirwo ndege-inĩ. Na nĩ rĩera-inĩ. Rĩera-inĩ kũrĩa Ta rĩngĩ nĩ kũrĩa Indian Ocean, kũndũ gũtarĩ kũndũ iria ona gũtaramenyeka. Gũtiramenya nĩ kwaũ. Ĩĩ, kũu nĩkuo karaciarĩirwo. Igai rĩa mũndũ nĩ kũrĩa aciarĩirwo. Rĩu kau nĩ kamwe international, rĩu kau gũtirĩ kũndũ gatangĩikara. Ona igũrũ nĩ rĩũĩ Rĩu kau nginya atĩ matu-inĩ. gaka nĩ kamwĩthiĩri. Nginya matu-inĩ nĩ maramenya gatirĩ kũraihu mũno, no goke anytime. Tathoma Jeremia 29:7. Jeremia 29:7. Yes. Jeremia 29:7. Ĩĩ, nama nama Ngai witũ nĩ mwega mũno, nĩ mwĩhokeku. Nguonete mũtumia ũngĩ anjĩrĩte, "Oi, hoera twĩ thibitarĩ gũkũ Naivasha na kana gake." Wow, Ngai aromaririkana. Aromaririkana. Ona he wanyandĩkĩra njĩra kairĩtu gake karauga nĩ gekwĩgera ngero. No ndĩrahoya Ngai harĩa karĩ, Ĩĩ, nĩguo. itu rĩa wega wake rĩgakinyĩra Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Jeremia 27 29. 29 verse 7. 7, kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, "Caragiai thayũ wa matũũra marĩa ndũmĩte mũthamĩrio na mũhoyage nĩ ũndũ wamo, tondũ magacĩra ona inyuĩ no mũrĩgacĩra." Haya. Ĩĩ. Nĩwaigua, tũhoyagĩre bũrũri witũ na matũũra marĩa Ngai atũhete, tondũ kũgacĩra kwamo nĩkuo kũgacĩra gwitũ. Nĩ ma. Nona Kenya ĩngĩgacĩra, ithuothe nĩ twagacĩra. Very true. Arĩa mararuta wĩra na moko mao nĩ magacĩra, acio me nĩguo. thoko nĩ magacĩra, arĩa mandĩkĩtwo nĩ magacĩra. Ĩĩ, nĩguo, nĩguo. Kanitha nĩ wagacĩra, atongoria, athamaki, andũ othe nĩ magacĩra. Ĩma nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa wacaria thayũ wa bũrũri waku, mũndũ wothe nĩ agacĩra. Ĩma nĩguo. Nĩ wega gũikaraga tũkĩhoyagĩra bũrũri witũ, tũkĩmenyaga bũrũri wakwa kũgacĩra nĩ kũgacĩra gwakwa. Ĩma nĩguo. Tũkĩmenyaga bũrũri witũ kwagĩrĩra nĩ kwagĩrĩra gwakwa. Very true. Ũguo ta rĩu tũrathiĩ ithurano rĩ, andũ meharĩirie kũhakana gĩko, kũrũa, gwĩka atĩa. Ithenya rĩa kanitha rĩ nĩ rĩrĩkũ? Nĩ kũhũra siasa harĩa mbere kana nĩ gwĩka atĩa? Karitei, ithenya rĩa kanitha mwaka ũyũ nĩ Ĩĩ, nĩguo. kũhoya. Ĩĩ, nĩ ma. Ithenya rĩa kanitha mwaka ũyũ nĩ kũhoya. Very true. Tondũ ithuĩ wĩra witũ nĩ kũhoera thayũ wa bũrũri witũ. Anene arĩa marenda gwathana already nĩ mebangĩte Ĩĩ nĩguo. Na itĩ magathondeka iria megũikarĩra, no mũndũ ũrĩa ũgũtũhe mũthamaki nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Tondũ Bibilia nĩ yugo, ũtathoma ibuku rĩrĩa rĩtagwo Thimo 8:8. Thimo 8. Thĩinĩ wa Thimo 8, kamũhari ka 8. Ka 8 rauga atĩrĩrĩ, atĩ kanua gakwa gekwaria o maũndũ ma ũthingu. Ti rĩu ngwenda, reke ngũrutĩre. Okay. Nĩ ngũkũrutĩra o kahora. Ona kamũirio kũrĩhingũra rĩ, reke tũrũge ithaa rĩrĩ, nĩgetha twarĩrũga tũkorwo twĩ chonjo, nĩ tondũ rĩu gwa kameme kau ka mũingĩ cihandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 3. Kameme kũnũkĩrwo nĩ ndeto mĩkorono yomemerekia kameme na gĩteto kĩa wega ĩ kameme ĩ kameme kameme mĩkayo ka mũingĩ. Ĩĩ, gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ, nĩ tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho mũthenya wa Monday mweri 17 2022, na nĩ twaugire atĩ o mũthenya wa Monday kuma thaa ici nginya gũthiĩ kĩthurano, we dedicate this day gũkorwo tũkĩhoera bũrũri witũ na kũhoera mĩbango yothe ya ithurano campaign-inĩ, nĩ tondũ by the way kwĩna campaign cirathiĩ na mbere, na ndĩronaga he mũthenya ndĩreroreire campaign kana mũcabara wa ũmwe wa ahũrani a gĩtĩ na iturwa, na ndĩrona nginya waganu ũrĩa ũrekĩka. Mũingĩ mũno. Ũrĩa anake maracemania na andũ gĩtutu-inĩ kĩu, ũgatunywo thimũ, ũgatunywo wallet. Mũrathiĩ rĩu anake nao mahũthĩrire ihinda rĩu. Ĩĩ, mathianĩtie na inyuĩ na nĩ mũthenya barigici. Ndakwĩra. Ĩĩ, agoka agakũiya. Kwĩna mwanake nake ndĩronire macuhĩrĩire ngari, aracomoka, arahurunjwo, ona no Mwathani atanagĩkua. Koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno caitani angĩenda, endaga gũ take advantage ya Yes, ihinda ta opportunity. rĩrĩ, ĩĩ, ihinda ta rĩrĩ ona andũ aingĩ nĩ wonaga magĩkua o ũguo, tondũ nĩ kũrĩ ũrogi. Ngai cia thĩ nĩ irongoririo. Maũndũ maingĩ nĩ mekirwo bũrũri-inĩ nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa gĩthurano. Ĩĩ, nĩ ma. No ithuĩ twĩ ta kanitha na andũ arĩa a Ngai, wĩra witũ nĩ kũhoya. Nĩ kũhoya tu. Wĩra witũ nĩ kũhoya na gwĩtĩkia Ngai nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Very true. Tondũ bũrũri witũ ũngĩaga mũndũ ũkũrũgama, toguo Hezekia atwĩra atĩ nĩ gwetha ndethire mũndũ ũmwe gatagatĩ-inĩ kao ũrĩa ũngĩcokereria thingo, Very true. nĩgetha ndikamanange ngĩaga. Ũmũthĩ ndĩretĩkia gũtiagĩte. Gũtiagĩte. Tondũ niĩ nawe twĩ haha Nĩguo. Na nĩ tũkwarĩria mũthikĩrĩria witũ Ĩĩ, nĩ ma. Nake nĩgetha arũgame ahoere bũrũri witũ, Ĩĩ, nĩguo. Arũgame ahoere atongoria aitũ. Atongoria aya wonaga kaĩ ũyũ nĩ oru. Ti ũru. Nĩ mũndũ magaga wa kũmahoera. Aiya, ona reke ngwĩre, mũthamaki kana ona mũngĩkanjia gũkĩrĩra mũthamaki na ciugo, nĩ inyuĩ mwĩna thĩna, tondũ twagĩrĩirwo kũhoera mũthamaki ũgĩ wa gũtongoria kana kũ govern bũrũri, tũcoke tũmũhoere kĩndũ gĩtagwo advisors, atĩ andũ arĩa me hakuhĩ nake, arĩa mamũirigĩire, nĩ makorwo marĩ andũ ega, andũ megwĩtigĩra Ngai, tũtekũmũjaji. Nĩwanyita? Yes. Tambe ũhumbũrie 1818. Oh, Thimo 1818. Thimo 1818 ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ kura ĩninaga ngarari. Kura ĩninaga ngarari. Ĩĩ. Na nĩ tũithanagia andũ nĩ ĩtuithanagia andũ erĩ njamba. Nĩwanyita? Oh. Atĩ kura Nĩho marutire. ĩninaga ngarari. Naho marutire farasi ni wawili. Ĩĩ, kura ĩtuithanagia ngarari. Ĩĩ, nĩguo. Na kura nĩyo ĩtuithanagia ngarari. Ũguo thaa ici mũrona bũrũri wa Kenya siasa ĩyo ĩrekwo nĩ njega, tondũ nĩyo tũkahũthĩra gũtuithania kĩ? Ĩĩ, nĩ ngarari. Ngarari, nĩgetha tuge mũthamaki ũrĩa ũgũtwatha nĩwe ũyũ rĩ. Ĩĩ, nĩguo. Tũgũtuithanio ngarari nĩ ũndũ wa kura. Very true. Ũguo we ũratũthikĩrĩria rĩ, nĩ ngwenda ũmenye wega siasa itigagũkue. Aca. Kanitha ndũgakuo nĩ siasa, tondũ mũthenya wa gĩthurano wakinya ithuothe nĩ tũgaikia kura. No ciũthire. Na tũgaikia kura nĩkĩ? Tũtuithanie ngarari. Tondũ mũthamaki already mũheane nũ? Nĩ mũheane nĩ Ngai. Mũthamaki ndakaheanwo mũthenya ũcio. Aca. Mũthamaki already nĩ mũheane nĩ Ngai. Very true. No nĩ tũgaikia kura nĩgetha ngarari ciĩke atĩa? Ngarari cithire. Ngarari cithire. Ĩni. Ngarari ithire. We atongoria arĩa Ngai aratũhe rĩ, nĩ ũmahoyagĩra? Tondũ mekuo arĩa mũrenda kũruta. Kana no kũnegena Facebook. Kwĩna marenda kũrutwo. Ĩma nĩguo. Na nĩ kwaga magire mũndũ ũngĩmahoera. Yes, yes. Mũndũ ũngĩrũgama nao ere Ngai, ririkana mũndũ ũyũ. Ĩ, nĩ ma. Ũmũhe ũgĩ wa gwatha bũrũri witũ, wa gwatha itũra. Kwĩna MCA wĩ kũrĩa macinani. Ĩ nĩguo. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, we wĩ macinani, nĩ ũhoyagĩra MCA ũcio? Ĩma nĩguo. Kana no gũtinda ũkĩmũruma, ũkĩaragia ũru igũrũ rĩake? Hĩndĩ ĩrĩa wamũheaga kura rĩ, nĩ muonaga e mwega mũno, no aingĩra obici gũtirĩ mũndũ wamũririkanire Gũtirĩ. kũmũhoera. Gũtirĩ. Na wĩra nĩ wanenehire. No kũmũrũithia. Maũndũ magĩka atĩa? Makĩneneha. Ĩ, na Arabataraga responsibilities. mũndũ wa kũmũhoera. Ma nĩguo. Tondũ responsibility nĩ nene, nĩ ũmũhoyagĩra? Ona ndakorwo ndaria na mũthikĩrĩria rũcinĩ, ndamwĩra atĩrĩrĩ, Ehe. Musa nĩ gwakinyire handũ akĩnoga nĩ ũndũ wa kuoya moko igũrũ, Ĩni. na nĩho mũndũ ũgwĩtwo Huri na na Harũni. na Harũni mokire. Makĩmũnyita. Mamũnyitĩra, na kiugo kiugaga hĩndĩ yothe moko ma Musa makoragwo marĩ igũrũ, Arĩa nĩ kũhotana mahotanaga. No mbara mahotanaga. No moko ma Musa mangĩathire thĩ, aya makahotwo. Makahotwo. Ta thikĩrĩria, mũthikĩrĩria wakwa, as long as ndũhoyaga nĩ ũndũ wa bũrũri waku kana itũra rĩrĩa Jehova Ngai akũigire thĩinĩ warĩo, itũra rĩu no rĩrĩgũa. Ma nĩguo. No rĩrĩhũrwo. Rĩtigũgũbĩba. Na no rĩrĩnyarirwo. Rĩtirĩ hĩndĩ rĩgũgũbĩba. Ĩ nĩ ma. Na arĩa matungataga itũra-inĩ nĩo mabĩbagwo. Ĩ nĩguo. Reke ngwĩre, Ngai rĩrĩa aranjĩri, we nĩũĩ nĩ ndĩrokire haha Nairobi Ĩ nĩguo. na nĩ ndĩrahunjia. Rĩrĩa Ngai arandehire Nairobi rĩ, anjĩrire ciugo very simple: thiĩ wambararie kĩgongona gĩakwa Nairobi, nĩgetha ndirikane andũ akwa nĩ mandĩrĩire Ĩ nĩguo. na ngaigua kĩrĩro kĩao. Amen. Rĩu kĩrĩa ndĩrabatara nĩ kĩgongo Nĩ kĩgongona. Nĩ kĩgongona. Oh, yes. Ngĩũria Ngai, thiĩ nyambarari kĩgongona. God said yes, tondũ hĩndĩ yothe kĩgongona gĩakwa kĩambararĩte, Oh, yes. andũ arĩa manjĩtaga nĩ matoragia. Ĩ nĩguo. No kĩgongona gĩakwa gĩathiĩ thĩ, nao andũ arĩa mahoyaga magathiĩ thĩ. Ĩ nĩguo. Ũguo ngĩũka Nairobi, Ngai akĩndeithia kũmenya rĩrĩa andũ manyararire kanitha, noguo mĩhuko yao yathĩnire, Ĩ, ma nĩguo. noguo yagire kĩndũ, Very true. tondũ andũ nĩ manyararire kĩgongo Ĩ, nĩguo. kĩgongona. Rĩrĩa kĩgongona gĩatheremete Nairobi, andũ othe moigaga nĩ mathũkũmaga Ĩ nĩguo. na nĩ matongete. Ũguo ngĩũka ngĩra andũ, ũkai tũcoke kĩgongona-inĩ, Oh yes. na tũcoke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha bũrũri witũ na taũni itũ kũrĩa tũthũkũmagĩra tũgacĩre, na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo kiugo gĩkĩ kĩratwĩra atĩ mataũni maitũ nĩgetha magacĩre, nĩ tũrabatara ithuĩ kũhoya na nĩ tũrabatara kũrũgamia mataũni maitũ. Kiugo kĩu nĩ kĩama. Karitei mĩaka ĩho na nĩ njũĩ ũrarĩ o kamwana kanini, ndũrokĩte Nairobi. He hĩndĩ Nairobi yarĩ na revival na kanitha itiagaga. Wathiaga makinya merĩ matatũ, ũgakora kanitha. Wahĩtũkagĩra lunch hours ũkaigua kũndũ guothe. Nairobi lunch hours ciarĩ nyingĩ na nĩ ciatheremete na andũ othe nĩ mathiaga kanitha. Ĩ nĩguo. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ matongire mũno. Ũmũthĩ ũyũ, rĩrĩa andũ manyararire kanitha, rĩrĩa wonaga landlord mũnene akĩrorera mũhunjia akĩigĩrĩra indo mĩgogoteni-inĩ Ĩ, ma nĩguo. nĩgetha athame tondũ nĩ aremwo nĩ kũrĩha rent, Oh my hĩndĩ God. ĩrĩa gwakinyire hau, noguo kinya andũ othe magire kinya Ma power. nĩguo. Very true. Kinya Kĩgongona nĩ power. gĩathamio. Kĩgongona gĩkĩaga kĩene. Ĩ ma nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa werora kĩgongona gĩkĩnyararwo, kĩaingatwo nĩ ũndũ wa ngiri 20, Ĩ mama. na uma na ngiri 20, wareka mũhunjia igĩrĩre indo mũgogoteni, Ĩ ma. akua, tondũ ona ndangĩkua na gĩtĩo, Ĩ ndangĩ ma. afford pick up. Hĩndĩ ĩrĩa weroreire ũndũ ũcio, noguo mũtũrĩre waku naguo wa ũtangathĩire gũthira, Ĩ nĩ ma. tondũ ũguo ũcio akua mũgogoteni, nawe kabiacara gaku noguo gagathira. Ũguo noguo Nawe gũgathiĩ. woe mũgogoteni. Ĩ ma nĩguo. Na kĩgongona kĩa Ngai rĩrĩa kĩambarario, rĩrĩa andũ merutĩra kũmathia Ngai na Oh, mana yes. roho, Ĩ nĩguo. bũrũri nĩ ũhonaga. Amen. Matũra nĩ mahonaga. Ĩ nĩguo. Ona andũ nĩ magacagĩra. Ĩ nĩ ma. Kũgacĩra gwaku nĩ kũgacĩra gwa bũrũri. Ĩ ma nĩguo. Kũgacĩra gwa bũrũri nĩ Nĩ kũgacĩra kũgacĩra gwaku. gwaku. Oh, yes. Maũndũ mau Ĩ matingĩtigithũkanio. ma nĩguo. No mũhaka tũhoe nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Very true. Tũrekererie thayũ wa bũrũri Ma nĩguo. igũrũ rĩa bũrũri witũ. Oh, yes. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuga ũrĩa gũgũikara. Ithuĩ tũgũbangĩrwo tũgũbangĩrwo. Tunatawala kwa Nĩ ithuĩ magoti. tũgũtawara nduinĩ, tuge mũthamaki ũrĩa tũrenda, tũrenda ũhana atĩa, Ĩni. wa ngoro ĩhana atĩa. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ moete ikinya rĩu rĩa kwambia kwaria na kũ describe mũthamaki ũrĩa ahana. One. No nĩ ũrĩ ũrera Ngai. Nĩ mũthamaki ũrĩkũ ũrenda, ũrĩa ũraria na Ngai, ũkamũtarĩria ũrĩa ũrabanga? No nĩ wega ũkorwo wĩrĩte Ngai. Ĩĩ, nĩ kĩrĩa ũrenda. Ndĩrenda mũthamaki ũhana Ĩni. atĩa. Tũkwenda mũthamaki rĩrĩ ũhana ũna na ũna na ũna, mũgwĩtigĩri. Ĩa, ũrĩa ũrera Ngai, ũrĩa ũrera Ngai, ĩ kana Very true. ũtinda ũkĩruta mahĩtia thamaki. Nĩ wega kũhe Ngai ona characteristics. Tareke ngwĩre, Ngai angĩambararia mũndũ, mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo kũheo gĩtĩo. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ nĩ Ngai weka atĩa? Wamwambararia. Wamwambararia. Nĩ kũrĩ andũ kinya ũngĩigua ciugo iria aragia igũrũ rĩa president, Ĩĩ, ma nĩguo. no Ma. ũrigwo kae na mũtwe mwega. Ona mũndũ ũcio ũkona ndarĩ na Mũndũ future. ũcio ona ndarĩ mbere, ndarĩ thutha, no nĩ arumire mũndũ ũrĩa Ngai ambararĩtie. Aikarĩte handũ kamũtĩ-inĩ. Ĩĩ, tondũ mũndũ ũkũnengerwo bũrũri nĩ Ngai Ĩĩ, ma nĩ mũndũ nĩguo. mwambararie, nĩ mũndũ mũtũgĩru. Nĩ mũndũ wa mũhake maguta nĩ Ngai. Wona mũndũ ũcio akĩtwo maguta, agatũgĩrio, agatĩĩka. Rĩu ũgacoka ũgacemania na ndũrĩka ĩramũruma kũmũruma. Imagine. Mũndũ ũtĩĩtwo nĩ Ngai, Ĩĩ. mũndũ ũhetwo gĩtĩo nĩ Ngai. Nĩ ngwenda tũ run principles ĩmwe tũgĩthiĩ na mbere, atĩ mũndũ ũrĩa Ngai arathimĩte Very true. nĩ wa gũtĩo nĩ mũndũ Ĩĩ, ma wothe. nĩguo. Waigua mũndũ nĩ atĩithio nĩ Ngai, nĩ ambarario, nĩ aheo gaturwa nĩ Ngai, Very true. mũtĩe, tondũ we nawe ndũĩ. Nĩ ma. Rũciũ ũrĩa Ndũĩ gũgakorwo. rũciũ rwaku ũrĩa rũgakorwo. Ningĩ reke Na ngwĩre. ndũngĩtongu, ndũngĩtonga. Ĩĩ, to kwĩ mũndũ ũkoragwo tu na gĩkoro, amonaga mahana Ĩĩ, etĩi. amona ũguo na mũndũ ũrĩa atongire ũguo, kaigua no kwaria Nĩ ũru. etĩire mũno. Nĩ etĩire, ũyũ nĩ Etũraga na makari mũtũrĩku. manene. Nĩ arĩgwa namo. Ĩĩ, rĩu ũgacoka ũkarigwo atĩrĩrĩ, we nĩ wanyarara mũndũ na makari manene, na nĩ ũrenda gũkagĩa makari manene. How will that happen? You cannot attract. No attract. Whatever you don't Ndũngĩhota. honor, Will not, will never affect your life. It will never. Ĩĩ, ũngĩenda kũneneha, appreciate andũ anene. Very true. Ũngĩenda kũgĩa rĩtwa, appreciate andũ arĩa me rĩtwa. Ĩĩ, ma nĩguo. Ũngĩenda kũina rwĩmbo rũhit, Ĩni. appreciate ũrĩa ũinĩte thaa ici akahit. Appreciate. No mũhaka ũ appreciate greatness Ma nĩguo. wamĩona, tondũ greatness ĩyo nĩ ĩrĩcoke coke na thutha, Ĩĩ, nĩ ma. yũke affect mũtũrĩre waku. Very true. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen and Hallelujah. amen. Etagwo Apostle Teresia Njenga kuma kũrĩa ngwatanĩro ya Synagogue of Hope kũrĩa mwena wa Kasarani kwa DO, na it's an honor and a blessing gũkorwo na ndungata ya Ngai. A very good morning. Ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho kĩrĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio mweri 17 Januari 2022. Madam Caro kuma kũrĩa Kamĩtĩ, a very good morning. Thank you. Kwĩna mũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũngĩoya moko na igũrũ auge kuma ũriku-inĩ wa ngoro thĩinĩ, ũguo noguo tũrera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya, na tũkĩra Ngai nĩ wega mũno nĩ tondũ wa gũtũhe bũrũri wĩna thayũ. Nĩguo. Na rĩmwe tũnegenaga mũno, ũgakora andũ manegenire mwena ũyũ, ĩ thirikari ĩreka, thirikari ĩhana. We have the best nation. Marĩ mathi Cumarĩ. Mũrĩ mwathiĩ Sudan, South Sudan. Mũkona ũrĩa gũkorwo kũhana. Ĩĩ. Ũgakora mũndũ aroiga atĩ bũrũri witũ nĩ mũũru. Imagine. Gũkũ nĩ kũũru. Niĩ ndĩroria ngathama rĩ, rĩu ũtanoiga bũrũri witũ nĩ mũũru, ambe ũhũthũke Sudan, Ũraringithania naku. South Sudan. Wambe ũgwe kuo. Wone andũ ũrĩa meyũmĩrĩirie. Ĩĩ. Tarekei twĩre Ngai nĩ thengio tũine ithuothe nĩ thengio. Ũguo nĩguo tũrauga nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mũthenya mwerũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩbango wĩnayo mĩega igũrũ rĩa mũtũrĩre gwitũ. A very good morning. Nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ, thaa 11 rĩu hĩtũkĩtie na ndagĩka 17. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara, kuma nyĩmbo, Movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ Kabisa. Na tũgagĩcokia ngatho mũno cia mwanya mũno. Mũthenya wa ira njokerie andũ othe ngatho arĩa tũreyumĩririe kũrĩa kanitha-inĩ wa AIPCA Gatũndũ Cathedral, kũrĩa Gatũndũ kwa ndungata ya Ngai Pastor Ben. Nĩ akoragwo na kiumia gĩa kũhe andũ arĩa akũrũ irio. Irio. Wow. Ĩĩ. Na ũndũ ũcio ndaiguire wahutia mũno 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 rĩrĩa ndĩronaga aguka na cũcũ maumanĩte thutha magĩũka kuoya mĩtu na maguta. Matirenda nginya kũmenya nũ ũrarutire, no marauga Ngai aromũrathima. Ngai aromũrathima. Na tondũ nĩ njũĩ Pastor Ben ena arũmĩrĩri aingĩ mũno arĩa mararũgamire nake, na kwĩna nginya arata arĩa maramaumagarĩtie, nĩ atĩ Ngai wa muoyo nĩ ekũmarathima. Ngai aromũrathima. Noguo nĩguo tũrabatara thĩinĩ wa bũrũri. Tũrabatara andũ a gwaka, ti a kũmomora. Ya kũmomora. Na ti andũ a gweterera thirikari. Aca. Nĩwona korwo nĩ mũndũ ũngĩ angĩraugire thirikari saidia, Imagine. no ena ũhoti moko-inĩ make wa Very true. gũcenjia. Wa gũcenjia. Ona Pastor Ben akamenya atĩrĩrĩ, haha niĩ ndirabatara Uhuru oke. Aca. Niĩ na capacity yakwa Ĩni. na arata akwa Ya andũ aya niĩ no marĩe na hote. manyue. Akoiga niĩ no hote. Very true. Na agetĩkĩra kũhũthĩrwo. Na kĩu nĩ gĩtĩo kĩnene mũno, by the way. Rĩu ithuĩ tũkĩruta wĩra wa bũrũri rĩ, na tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ bũrũri, Ĩ, nĩguo. ona ithuĩ he ithenya tũngĩoya, tũrũgame. Tũgweterera tũgũtinda thirikari. Tũkiuga Uhuru nĩ arekereirie andũ. Ĩĩ, nĩ ekire, na we wĩna ithenya rĩaku rĩrĩa ũngĩrũgama. You can imagine. We wĩna andũ arĩa ũngĩrũgama nao. Ta rĩu Pastor Ben angĩraugire athiĩ one athuri acio na atumia acio eika rĩ, no korwo angĩramaheire mũtu ũmwe ũmwe. No areta arata. No areta arata marathiĩ. Ngai Andũ arathimage makĩria. arata. Nona arata. Arata nĩ andũ a bata mũno. Arata nĩ andũ a bata. Na ũngĩtigana na mũndũ ũrĩa ũiguaga atĩ arauga atĩ ũrĩa wĩtindagia ta mbogo ya nduĩki. Ya nduĩki atĩ ndendaga andũ. Ndendaga maũndũ ma andũ, niĩ ndendaga ndiendaga. arata. Wee, andũ nĩo indo na andũ nĩo mathiaga na mbere kũnyitanĩra. Kwĩ andũ ĩkinyaga, apostle, ũkaigua nginya we ndũrĩ na hinya nginya wa kwĩhoera. Nĩ ũrabatara andũ angĩ agũkũ encourage na nginya agũkũhoera. Nĩguo, ĩni gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩhota Kĩu nĩ- kũrũgama atarĩ na support. Ndũngĩhota. Ũtongoria wothe rĩ, ũrũgamagio na mahoya. That is it. Nĩwona rĩu ona ithuĩ atungatĩri, mũcirika ũtanoiga mũtungatĩri waku ti mwega, Ĩĩ, nĩguo. nĩ ũmũhoyagĩra. Do you pray for them? Yes. Ĩĩ, tondũ kwĩ andũ maranegena mũno kũrĩa macinani atĩ mũhunjia ekaga, mũhunjia athiaga, One. mũhunjia atekaga. Ona no kũrĩ maronire Pastor Ben akĩheana irio, marauga mũhunjia wao ndaheanaga. We rĩ, Nĩ nĩ ũmũhoyagĩra. ũsapotĩte mũhunjia ũcio, ũkamũhoera na ũgakorwo nĩ ũramũsapoti nĩgetha aheane irio. So in this case wakamũiria ũkũ judge mu atongoria Ngai Atongoria, atũigĩte kana thirikari ĩrĩa ĩho nĩ rĩ, ũmahoyagĩra. we part yaku rĩ, nĩ ũra play part Are yaku? you praying? Are you a good citizen? Ĩĩ, we rĩ, nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtuĩka watchman? Watchman nĩ mũrangĩri. Ũngĩona mũndũ ategũthiĩ wega ũkamũhoera Ĩĩ, ma nĩguo. nĩgetha acoke njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Very true. Are you a good watchman? And that is Are you it. praying for them? Ĩĩ. Na Ngai atwĩtĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrũgame ithenya-inĩ. Na Bible yugaga thĩinĩ wa Ezekieli, mũrangĩri angĩona thũ igĩũka, age kwĩra aikari, thakame ya andũ Andũ acio acio igũrũ rĩake. moko-inĩ make. Tũtikwenda atĩ gũgakinyaga handũ atĩ tũragwo atĩrĩrĩ, nĩ inyuĩ mwaregire kũrũgama ithenya-inĩ. Ngai endaga o mũndũ wa kũ-activate. Ithuĩ no mũhaka tũhoe, ithuĩ no mũhaka tũrũgame. Very true. Na nĩgetha tũhonokie bũrũri witũ. Ĩma nĩguo. Na andũ aitũ, reke ndĩmwĩre, nĩ ihinda rĩa kũhoya. Nĩ ihinda rĩa kũhoya. Na niĩ nĩ ngũ-dedicate Jumatano ĩmwe Ĩĩ, nĩguo. kũrĩa kanitha-inĩ, Very true. tondũ o Jumatano nĩguo mũthenya ũrĩa ngoragwo ngĩhoera andũ. We mũthikĩrĩria wakwa ũranjigua, ũngĩenda gũka kũhoerwo nĩ niĩ kana gũka nĩgetha ũcemanie nani one on one, every Wednesday harĩa kanitha-inĩ wa Synagogue of Hope Church, Very ta true. rĩu Jumatano ĩno nĩ ngakorwo na mahoya ma kũmomora magongona mothe moru, Very true. dealing with all evil foundation. Ĩĩ, nĩguo. Ngakorwo na mahoya special kũmomora magongona mothe moru Oh, yes. mũthenya wa Jumatano. Wednesday ĩno. Ĩĩ, Wednesday ĩno, na nĩ ngũ dedicate Wednesdays. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ ndĩkorwo na session ya kũhoera bũrũri. That is very Na important. andũ arĩa marĩũkaga, Ĩĩ, ma nĩguo. nĩ tũrĩnyitanaga tũkahoera bũrũri. Korwo ũrĩa akenya manegenaga nĩ ũndũ wa thirikari nĩguo mathiaga kũnegena mbere ya Ngai, nĩguo mathiaga Kũhoya. kũhoya. Reke ngwĩre, gũtirĩ ũndũ mũritũ. President witũ nĩ mũndũ ta ithuĩ. Na Ngai nĩ anyitaga ngoro ya mũthamaki. Ngai nĩwe ũmĩũmagia na Ngai nĩwe nĩwe mĩororoagia. Tiguo Bibilia yugaga? Ĩĩ. The Proverbs 22, atĩ ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo guoko-inĩ gwakwa na ndĩmagarũraga ũrĩa ngwenda. Ũrĩa ekwenda. Ũguo ithuĩ no Ĩni. tũtũme Ngai agarũre ngoro ya mũthamaki ĩikare ũrĩa ekwenda. Hallelujah. Tondũ ithuĩ nĩ twĩrire Ngai. Akĩrĩ guo. Tondũ wĩra witũ ti kũgarũra ngoro. Acha. Ngoro ya mũthamaki ithuĩ tũtingĩmĩona. Ona tiga ngoro. Na tũtingĩmĩkinyĩra. Ona mũthamaki we mwene rĩ, kũrĩ matarĩ Kũmuona. mamuona na mai niĩ ona ndirĩ ndamũkuhĩrĩria ũguo. Arũgamĩte mbere. Ĩĩ, ndĩmuonagĩra TV-inĩ. Rĩu rĩ, tũtingĩgĩkinyĩra ngoro, no ta imagine Ngai agakũhe ũhoti wa kũ access. Ĩĩ, ũkahoya. Nake Ngai rĩ akanyita ngoro. Hallelujah. Tondũ arauga ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo guoko-inĩ gwakwa Ĩma nĩguo. na ndĩmĩgarũraga ũrĩa ngwenda. Oh, Ngai yes. nĩwe ũmĩgarũraga Ĩma nĩma. ũrĩa ekwenda. Hallelujah. Twenda ngoro ya mũthamaki yerekere Ngai, ithuĩ tũkahoya, Ngai nake akagarũra. Tũkahoya, Ĩ, nĩguo. Ngai witũ nake ageka. Very true. Ũguo mbara ĩrĩa yothe tũragerera rĩ, nĩ kĩũria nĩ kĩmwe. We rĩ, nĩ ũrahoera bũrũri? That is the question. Ĩĩ, we nĩ ũhoyagĩra bũrũri waku? Noguo nĩguo tũreka mũthenya wa ũmũthĩ, na tũraugire every Monday kwambĩrĩria Monday ĩno ĩrathirire, twĩna Apostle Teresia tũrĩhũra kambĩ haha. Nothing else but to commit our nation before the Lord. Ona kũhoera arĩa acio mararũgama Ĩni. ĩ candidate, tondũ mũndũ woete mbeca na rũni na mbeca nyingĩ Ngai. arũgame gĩtĩ na acoke agwe, tũrenda kũhoera ona ngoro icio atĩ ona mũndũ gĩtĩ aga kĩrĩa arendaga, Ĩĩ, Ngai- ndekũnyitwo nĩ depression. Ngai akamũhe hinya wa Ĩni. gũthiĩ na mbere. Ngai akamũhe hinya wa gũthiĩ na mbere, tondũ andũ aya nĩ wega kũmahoera. Nĩguo nĩ andũ. Nĩũrona mũndũ ũreĩtĩkia atĩ ni no ndongorie itũra rĩrĩ, Imagine. ni no ndongorie bũrũri ũyũ, mũndũ ũcio nĩ eĩtĩkĩtie we. Kengwĩre ona ũtana mũruma. Ai, tamba wĩ mũndũ ũcio rĩ, Ũtanoiga ndarĩ hakiri. Harĩa ikinya oete we Tarora ũtaroya. karĩnji ĩrĩa enayo. Ĩni, we ona nĩ ũrĩ warũgama ona Ũrĩrĩ-inĩ. ĩĩ. Ona kũrĩ matarĩ marũgama Nginya ũrĩrĩ nginya igũrũ. nginya kwao nĩ metigagĩra nginya gwathana Kwao mũciĩ. nyũmba. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ũyũ nĩ Royce Kimu na nĩ mũtumia akauga nĩ ngũrũgama kaunti ya Nairobi, kaunti ya ya Kiambu. Kiambu nduĩke women rep. Ĩĩ. Imagine, nĩwe nĩ kwĩihũria. Kwĩihũria. Ũngĩ akarũgama akauga nĩ ngũtuĩka president. Ũrĩa andũ acio tigana nao, mahoere. Andũ acio nĩ akũhoerwo. Acio nĩ andũ matuĩte icoki. Ĩni. Nĩ kũrĩ macoki matuagwo. One. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ maratua macoki, nĩo marumanaga. Nao arĩa matua, ũgakora andũ nĩ marenda kwaria ũru. Ĩĩ, nĩ ma. Na arĩa nĩ matuire icoki. Very true. Na Bibilia nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ let everyone be subject to the governing authorities. Romans 13 1. Roma 13:1, na reke tũgũthomere nĩgetha ũndũ ũcio ũrikĩre ngoro-inĩ yaku. Nĩgetha we mwanake ũratũthikĩrĩria wĩ kũrĩa macinani, ĩ, ũtige kuoya thimũ yaku kũrumaga atongoria, na nĩ wega ngwĩre ma, tondũ rĩrĩ, hatirĩ bata wa kũhenania. Nĩguo. Ti othe makahota. Ti othe. Kũrĩ o ũmwe ũgatigara. Yeah, angĩkorwo Ĩni. angĩkorwo mbogo nĩ igĩrĩ rĩ, Ĩni. tangĩgĩathana cierĩ. Itingĩathana cierĩ. Ĩgathana o ĩmwe. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, kura nĩ njega, tondũ nĩwe tuithanagia ngarari. Ĩni, ya andũ erĩ. Ya andũ erĩ. Thĩinĩ wa wauga ibuku rĩa Roma. Roma 13. Ĩĩ, nĩyo 1. Romans. Thĩinĩ wa Roma 13, Roma, Roma, Roma wĩkũ? Roma, angĩkorwo wĩ Old Testament ndũrĩ kuo. Roma 13 1. 1, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, no mũhaka mũndũ o wothe athĩkagĩre arĩa mathanaga, nĩ ũndũ wathani wothe ũheanagwo nĩ Ngai, na arĩa mathanaga maheagwo wathani nĩ Ngai. Oh yes. Nĩ waigua? Hey. Nĩ wega gwĩkaga atĩa? Tacokera rĩngĩ. Nĩ wega. Na ona kwanja Bible ndĩrauga nĩ wega, ĩrauga no mũhaka. No mũhaka. Ũguo Ĩni. it's a requirement. This is a command. It's a command. No No mũhaka. mũhaka mũndũ wothe athĩkagĩre arĩa mathanaga. No mũhaka tũmathĩkagĩre. Ti ũhoro wa kuga niĩ Marĩ ega, ndĩratambũraga. Ĩĩ. marĩ oru, no nginya tũmathĩkagĩre. Very true. Tondũ Bibilia yauga atĩrĩrĩ hau part B, na nĩho ndĩrenda gũthoma, for there is no authority except that which God has established. Koguo thirikari o yothe ĩrĩa ĩkoragwo ĩho nĩ Ngai ũkoragwo wĩtĩkĩrĩtie. Ngai ũkoragwo amĩheanĩte, nĩ Ngai ũkoragwo ĩtĩkĩrĩtie. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩ angĩcoka kuga atĩa angĩkorwo thirikari nĩ ĩheanĩtwo nĩ Ngai? Who are you? Ĩĩ, atĩ wĩikare gatĩ-inĩ gaku gacituru, Atĩ ũtuĩke wa kũmajaji, atĩ we rĩu nĩwe kũrumana. Na Ngai nĩ aheanire ũtongoria. Ĩ, nĩ ũmenye kĩu nĩkĩo kĩngĩtũma nginya ũhuke. Kwĩna andũ mathĩnĩte mũno nĩ tondũ wa kwaga gũbuata maandĩko maya. Nĩwona andũ aya mararũgama itĩ, tareke tũmatare. Ma nĩguo. Ũtanaruma, tondũ mũndũ ũrĩa ti wa Mũndũ ũrĩa rĩ Ĩĩ. ti wa kĩama gĩaku Aca. na ndarĩ na maũndũ maku arabuata, arabuata make. Ĩĩ nĩguo. Ũtanamũruma rĩ, Yes. ũtanamũruma rĩ, nĩ ngwenda wambe ũmenye ũracaria gĩtĩ ũnenehe Ĩĩ. na ndũkũneneha ũkĩrumanaga. Aca. Tondũ kĩrĩa ũthũire ndũngĩtuĩka, Ndũngĩtuĩka. kĩrĩa ũtahete gĩtĩo Ĩĩ nĩguo. gĩtingĩkũrathima. Very true. Angĩkorwo nĩ ũhete greatness gĩtĩo, Ĩĩ nĩguo. no mũhaka ũhe andũ arĩa Me matũgĩrĩtio gĩtĩ-inĩ gĩtĩo. kĩu, ĩĩ. Wamahe gĩtĩo nawe nĩ ũgatuĩka. Very true. No angĩkorwo ũramarora katũtangĩcihũra wega, No gima. no gima Na kĩerewe- UDA. na UDA Twacemania bara mũkoyanĩra moko, mwathiĩ ũguo ĩ na ithuĩ ĩ, twathiĩ na ũũ, ithuĩ twathiĩ sawa. ũũ, Niĩ ĩ, thiĩ mũmathiĩ na ithuĩ tũkamathiĩ. Thiĩi mwĩtetere na kũu na ithuĩ twĩtetere. No ti Na we mbara. wĩ mũtongoria, Yes. ũrathiĩ gũteterwo, tiga kũnyarara mũnene ũcio ũngĩ. Aca. Mũnene ũcio ũngĩ onake rĩ, onake nĩ mũndũ. Ĩ nĩguo. Nĩ ũrĩ wamũhoera, Aha. nĩ ũrĩ wamũikaria thĩ, Yes. nĩ ũrĩ wamũria kĩũria, especially aya matarĩ maraingĩra itĩ. Ndũkaingĩre na ũrugarĩ mũingĩ mũno. Aca na Ingĩra gĩthũri. kahora. Ĩni. Ingĩra kahora. Pole pole tu. Ĩni. Ya ndũkanyarare Ũingĩre ũrĩa ũngĩ. kahora. Greatness nĩ yendaga mũbango. Exactly. Ĩĩ, nĩ yendaga mũbango. Ĩni. Nĩgetha ũtuĩke great rĩ, Yes. no mũhaka ũkorwo wanatĩĩa greatness. Ĩ ma nĩguo. Wanamĩhe gĩtĩo. Very true. Ũngĩaga kũhe greatness gĩtĩo, ndũngĩneneha ona. Ndũngĩhonena onawe. Nĩwona pastor wanyu ũrĩa Yes. ũthũire, Ĩĩ. ndũngĩtuĩka pastor ta ũcio Angĩkorwo nĩ- ĩĩ. angĩkorwo nĩ ũmũnyaraire. Ningĩ ũranyarana ũcio we okorwo nĩ ũrona nĩ mũru rĩ, angĩkorwo Ngai nĩ onete nĩwe mwega rĩ, we mwega aregete gũkuoya we nĩkĩ agakanengera ũcio? Ithe ndũrona gũkĩrĩ na kĩndũ gĩ Kwĩna thĩinĩ wake. thĩna. Ĩni. Ĩĩ, ĩĩ. There's something inside him. Yes. Wakameme kau ka mũingĩ rĩu nĩ thaa 11:30, tũgĩcokereria na apostle nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩa ihoya. Tũrenda Yes. tũnyitanĩre ithuothe ta bũrũri kũhoya ihoya rĩa ngwatanĩro, kũhoera bũrũri witũ, kũhoera thirikari. Thaa ici twĩna thirikari, kwĩna president, kwĩna deputy, reke tũmahoere ona ihinda rĩu rĩtigarĩte. Tũtarĩ. Ĩĩ, gũtirĩ kĩndũ tũtarĩ nakĩo, koguo tũtikwenda gũtua ta tũtarĩ na thirikari, tũrenda kũmĩhoera na tũtigũtigithĩria te Yes. tondũ campaign nĩ cianjia. Yes. Koguo maũndũ-inĩ mothe nĩ ngwenda tũnyitane nawe, thiĩ na mbere kũnyandĩkĩra 20014 na thĩinĩ wa Facebook ya PK Karitei Original na thĩinĩ wa Kameme FM Official. But in the meantime, Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series, na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kenera kĩrathimo gĩakwa nĩguo Ngai rũciũ akũrathime. Kenera kĩrathimo gĩakwa nĩguo Ngai rũciũ akũrathime. Irathimo cia Ngai citirĩ mĩhaka, irathimaga kũrĩa kwenda. Mũthenya waku wakinya nĩ ũkũrathimwo, kenera kĩrathimo. Kena, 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 kenera kĩrathimo gĩakwa nĩguo Ngai rũciũ akũrathime. Mũrũ wa maitũ kenera, kenera mũrata wakwa kenera gĩakwa nĩguo Ngai rũciũ akũrathime. Kenera kĩrathimo gĩakwa. Ndarathimwo nĩ Ngai, ndatheremokera tu nĩndĩtĩire. Korwo ndona kamweke ndagũikaria thĩ ngwĩre kũrĩa Ngai andutĩte wewe. Kenera kĩrathimo, kenera kĩrathimo gĩakwa nĩguo Ngai rũciũ akũrathime. Kenera nĩguo, kenera kĩrathimo gĩakwa. Watũmĩra mĩkora atĩ njũkĩ njũragwo nĩ ũndũ wa irathimo ciakwa. Wathĩra kwa mũndũ mũgo atĩ ngathũkio kĩongo nĩguo ndũre njũrũraga. Kenera mũriũ gĩakwa nĩguo Ngai rũciũ akũrathime. Kenera kĩrathimo gĩakwa. Kenera kĩrathimo gĩakwa. Gĩakwa nĩguo Ngai rũciũ akũrathime. Kĩrathimo gĩakwa. Kena, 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 kenera, kenera kĩrathimo gĩakwa. Gĩakwa nĩguo Ngai Na kĩroco akũrathime. mũrũmaitũ kenera. Kenera Mũrata wakwa kenera. Gĩakwa nĩguo Ngai rũciũ akũrathime. Kenera kĩrathimo gĩakwa. Kenera Kenera kĩrathimo. kĩrathimo. Gĩakwa nĩguo Ngai rũciũ akũrathime. Kena, kena, kena. Kenera Kena, kena. Etagwo Triza Wamboi aka wa Edu. Nĩ njũĩ andũ ta Karanja wa Digital matiũĩ rwĩmbo rũrũ nĩ rwa wa Edu. Ainĩtaga tene mũno, eciria nĩ mwaka wa ngiri kĩndũ igĩrĩ ũguo na mũgwanja. Aya, kenera kĩrathimo kĩa ũrĩa ũngĩ, tondũ waga gũkenerera twerwo nĩ apostle, angĩkorwo ndũgũkenerera ũcio wĩ hau, angĩkorwo ndũgũkenerera itonga, onawe ndũngĩtonga ĩ, angĩkorwo ndũgũkenerera mũndũ wĩna rĩtwa, no hinya kũrĩgĩa, nĩ tondũ Ngai witũ arathimaga ũrĩa kwenda. Nĩguo Ngai akũrathime. A very good morning kabisa, na tũgĩthiaga na mbere gwaka mĩmeko ka mũingĩ thaa 11 na ndagĩka 34. Nyambe ngũndige ngũmenyithie merĩ matatũ megiĩ K24 Plus app. Ĩno nĩ app njerũ mũno, na rĩu no ũkenerere video iria wendete mũno kũrĩa guothe ũrĩ, nĩ tondũ rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free, iria ironania news, sports na entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app, ngũririkanie atĩ no ũhote kwĩrorera kana gũthikĩrĩria redio yaku o yothe ĩrĩa wendete, o hamwe na tabarĩra cia TV. Koguo ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe tu, K24 Plus app. Ĩno nĩyo app ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgũgũtungata ihinda rĩrĩ na njĩra njega na njĩra ĩgwete. Ko nĩguo kamembe kau ka mũingĩ. Na rĩu kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka no kũ download app ĩno thĩinĩ wa thimũ yaku kũgerera Google Play Store kana App Store thĩinĩ wa thimũ yaku. Ũkĩrĩ mũthenya wa Monday, mweri 17 January 2022, na nĩ twatuire itua atĩ every Monday nĩ tũrĩũkaga kũhoera bũrũri witũ wa Kenya. Between now and August, tũtanathiĩ thĩinĩ wa gĩthurano, tũrenda tũhoere the pre and the post election, atĩ meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano, andũ magĩka campaign, na ona thutha wa gĩthurano, gũtigakorwo na ũru, na gũtigakorwo na marakara na mathũgũta, Takona mbara, nĩ tondũ andũ arĩa hihi makaga gũkorwo makĩhota makĩingĩrĩte wabici. Na rĩu tũngĩthiĩ na mbere, ithe tiwe ithe ndiarĩria andũ arĩa marathurana. Ĩma nĩguo. Ĩ, arĩa marathurwo, Ĩĩ, ithe to one wega na candidates. ũmakanie. Ĩni. Ĩni. Tondũ ona kwanja rĩu nĩ ona rĩmwe mahũthĩkaga ũru. Ĩni. Rĩu ndũkĩmathomere rĩrĩ. Ĩni. Thaburi 2. Thaburi 2. Ĩni. Nĩgetha rĩrĩ mũndũ amenye Mathomere. pati yake. Ĩni. Ĩ, ndũgaikare ũkiugaga atĩ rĩu rĩ ng'ania nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ona. Atĩ aya rĩu andũ marathurana, no responsibility ya bũrũri ĩ moko-inĩ mao. Ndĩrĩ moko-inĩ mao, ĩ moko-inĩ ma kinya we. Ona we mwenyewe ũkĩoya gĩtĩ no gĩikarĩra, ũikarĩre ũkĩmenyaga nĩ atĩ ũreka ta thoma. Tondũ no gĩkũrehere kĩrumi. Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Thaburi. Tũthome thĩinĩ wa Thaburi, tondũ nĩ wega mũndũ akĩmenya ona Ngai agĩkũne gĩtĩ kĩu, no gĩkũrehere thĩna mũno angĩkorwo gũthiĩ gũikarĩra gĩtĩ kĩu wanjie gwĩtongia. Ĩ tu. Thaburi Tu. 2. Ĩ, kuma 10. Kuma 10. Kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, kũrĩ inyuĩ mũrathiĩ kũrũgama itĩ, inyuĩ mũrathiĩ gũtuĩka anene Anene, na yes. athamaki. Kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ kamũhari ka ga 10, karauga ũũ: tondũ ũcio rĩ, kĩũhĩgei, inyuĩ athamaki aya, inyuĩ athani a thĩ, iguai ndũmĩrĩri ĩno. Tungatĩrai Mwathani mũkĩmũtĩaga, mũinamĩrĩrei mũkĩinainaga, kana ahiũkĩrwo nĩ marakara. Ĩni, Ngai nĩ ahiũkagĩrwo. Kana ahiũkĩrwo nĩ marakara. Ĩĩ. Ĩ. Ũheirwo kura hau wĩ MP Ĩ. kana seneta kana women rep, wakinya Warega hau. wathiĩ gũtungata na gĩthũri, ndũkũmwĩtigĩra. Wakinya hau nginya gũtirĩ ũndũ ũtangĩaria na irumi. Ĩ, ona ndũririkanaga Jehova Ngai waku. Ndũngĩririkana nĩwe wagũteithirie nginya ũkĩoya gĩtĩ kĩu. Na ningĩ mũno matigirwo we ũgĩthurwo. Ĩ, we ũkĩheo gĩtĩ. Ehe, Kanjĩra tungatĩrai. ũgũteithia, tungatĩrai Ngai. Mwathani mũkĩmũtĩaga na mũmũinamagĩrĩre mũkĩinainaga, kana ahiũkĩrwo nĩ marakara, na inyuĩ mũgĩkue o narua. Aya. Wanyita hau nĩho Ciĩna ngwenda itherũ. ũrĩkie naho. Ĩĩ. Atĩ ahiũkĩrwo nĩ marakara, na inyuĩ mũgĩkue okĩ O narua. O narua, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ nĩ aneo gĩtĩ, Ĩma nĩguo. nĩ aheo kura, na aratũire makanitha-inĩ, hoerai, Hoerai. hoerai, aneo gĩtĩ, obici ta ĩno akĩmĩthondeka ĩrĩa arĩikaragĩra, akamba akarehe kabuere. Ũgakora ũcio nĩwe atũgĩria thiri-inĩ. Imagine. Thiri-inĩ. Atĩ amũgitagĩre. Ategwĩciria atĩ Ngai ũrĩa wonaga thiri Oh, ma. nĩ aramuona. Ĩma nĩguo. Nĩkĩo mwerwo tungatĩrai Jehova mũkĩmwĩtigĩraga, Ma nĩguo. na mũkenagĩre ũtoria, mũkĩinainaga. Ma nĩguo. Ta imagine Bibilia ĩrauga atĩa? Wahotana, wathiĩ gũkena, ũgĩthiĩ kwĩhũra gĩthũri nĩ gũkena, Ĩma. Bibilia ĩrauga ũkainaina. Ĩĩ, atĩ kenai na mũinaine. Very true. Mũkene na mũinaine. Ũguo ũtanathiĩ kũng'ang'aũka, Ĩma nĩguo. ũkainai, Ũkainaina. Ũkainaina waririkana nĩ Ngai. Tondũ waga gwĩka ũguo. Waririkana nĩ Ngai. Ĩĩ, tondũ waga gwĩka ũguo, acinwo nĩ marakara, Ma nĩguo. Andũ mambĩrĩrie kũhurũ Ũgũkua narua. Kũhurũka. Kũhurũka narua. Ũkũririkana he thirikari yarĩ yokire gĩtĩ-inĩ, thirikari ya Kĩbakĩ. No ũririkane yambĩrĩirie na thĩna mũno. Mũno mũno, nginya Andũ nĩ rĩrĩa mahurũka. accident nginya cia Andũ nĩ rĩera-inĩ. mahurũka. Mũno mũno marũmanĩrĩire. Atongoria mahurũka maumanĩte thutha. Nĩguo ndarorire kiugo kĩu, Nĩguo. atĩ ndagacinwo nĩ marakara, Ma nĩguo. Mũgĩkue na ihenya. Oh, Ngai arotũteithia. Ona Ngai arotũteithia, kana nĩwe ũroya gĩtĩ, kana nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ, Nĩ ma. kana nĩwe mũthurani, o mũndũ ena position ĩrĩa agĩrĩire kuoya nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Na nĩguo, na tondũ ndona mathaa nĩ makinya, nĩ thaa 12 yatigia ndagĩka 20, na ndikwenda kwamba kũingĩra matangatho-inĩ marĩa me haha mbere yakwa tũtambĩte kũhoya. Kũhoya. Nĩ ngwenda rĩu tũnyitanĩre nawe, mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ, harĩa hothe ũrĩ, onokorwo wĩ ngari-inĩ, onokorwo wĩ thoko, o harĩa hothe ũrĩ, onokorwo wĩ wĩra-inĩ, o kũrĩa guothe ũrĩ. Bũrũri witũ wagacĩra, ona ithuĩ nĩ tũkũgacĩra. Biacara ĩyo ũraruta, wĩra ũcio ũraruta, bũrũri ũngĩaga gũkorwo wĩna thayũ, ndũngĩhota kũruta. Ona kanitha, bũrũri ũtarĩ na thayũ ndũthiĩkaga. Ndũngĩthiĩka. Tũronire nginya kanitha ũkĩhingwo. Koguo nĩ tũkwenda kũhoya nĩgetha Ngai papa, specifically tũrenda kũhoya nĩ ũndũ wa thirikari na wathani na gĩthurano kĩrĩa gĩũkĩte. Koguo nĩ ngũria apostle akorwo agĩtũtwara mbere ya Ngai ndagĩka ici itigarĩte o ta 4 ũguo, na nĩgetha tũgĩũke tũtirihe tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Asante. Amen. Mũthikĩrĩria wakwa, ndũkariganĩrwo marĩtwa nĩ Apostle Teresia Wairimũ wa Njenga kuma itũra rĩa Kasarani, Kasarani harĩa ha DO, na kanitha wĩtagwo Synagogue of Hope Church. O mũthenya wa Jumatano nĩ ngoragwo na mahoya ma kũhoya nawe one on one. Mũndũ ũngĩenda kũnyona, o mũthenya wa Jumatano nĩ ngoragwo na hĩndĩ ya kuonana nawe na kũhoya nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njĩtĩkĩriei tũhoere bũrũri witũ, tũthaithe Ngai nĩ tondũ wa bũrũri witũ, ona nĩ tondũ wa atongoria arĩa Ngai witũ egũtũhe, ona anene arĩa maikarĩire itĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra tũnyitanĩre hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũhoe. Awa mũthingu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ twakwambararia na nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ twagũtĩĩa tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi. Bũrũri witũ, Mwathani, twaũneana moko-inĩ maku. Baba, ithuĩ bũrũri witũ nĩ tũkwĩhokete, nĩ tũgũcũthagĩrĩria kĩrĩria itũ. Baba, arĩa mahoyaga hamwe na ithuĩ, ona angĩ, Mwathani, makoya mahinda mao kũhoera bũrũri witũ. Baba, twagũcokeria ngatho nĩ bũrũri witũ. Merirĩria ma thũ matirĩ hĩndĩ mekũhinga igũrũ rĩa bũrũri witũ. Merirĩria ma thũ matikũhinga igũrũ rĩa bũrũri witũ. Bũrũri witũ nĩ ũkũrũgama, bũrũri witũ nĩ ũkũhotana, na bũrũri witũ nĩ ũgũtoria. Baba, roho ũrĩa ũbangaga gũitanga thakame nĩguo tuokĩrĩra na twaũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatangatha bũrũri witũ ndũgũitanwo thakame, bũrũri witũ gũtikũrĩrwo kĩrĩro kĩa ruo. Bũrũri witũ, Mwathani, thauti yaku nĩ ĩkũiguĩka, wega waku nĩ ũkũiguĩka igũrũ rĩa bũrũri witũ. Baba, nĩ tondũ nĩ ũkwĩgocithia, Mwathani, na nĩ ũkuonekana na njĩra ya magegania. Baba, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩrotĩo. Twahoera arĩa baba me wathani-inĩ, ona arĩa maraspire mwathani gũikarĩra itĩ. Awa mũthingu, tũnyitithanie na wendo waku Ngai. Baba, reke arĩa me wathani-inĩ magwĩtigĩre. Baba, metigĩre wathani waku Ngai, matũre magũtĩĩte na magwĩtigagĩra Ngai, nĩ tondũ nĩwo mahete itĩ icio Ngai, nĩwo maikarĩirie itĩ icio mũthamaki. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa arĩa marathurana. Baba, nĩ twarega kũhũthĩrwo nĩ ngoma nĩ tondũ wa kũnyarira bũrũri witũ. Mwathani, nĩwe ũraririe ũroiga atĩrĩrĩ, andũ akwa rĩ, arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩakwa rĩ, mangĩkanjokerera matige njĩra ciao njũru na mahoe na mamathiĩ ũthiũ wakwa, atĩ Baba ũrĩ matu-inĩ nĩ ũkaigua na nĩ ũkahonia bũrũri wao. Mwathani, honia bũrũri ũyũ Ngai, kũrĩa bũrũri ũyũ ũgĩthĩirwo nĩ thũ Baba, nĩgetha wanangwo. Mwathani, honia bũrũri witũ. Mwathani, honia mabũrũri maitũ Ngai, honia mataũni maitũ. Mwathani, honia icagi citũ Ngai. Twahoya thũ itikaingĩrĩre na itikone mweke thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mwathani, twahoera atongoria aitũ matongoretio nĩ wao president. Mwathani, twahoya mwathani, ihinda rĩrĩ iritũ Baba rĩa kũingĩra siasa nditũ, ũmũhe hinya mwathani wa gũtoria. Baba, wĩkĩre ngoro yake hinya mwathani, nĩgetha tũtongorie wega thikũ icio itigarĩte. Twahoera arĩa marathana nao me rungu rwake, onao marũgamie mwathani, no mahe wisdom na knowledge ya gũtongoria wega Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwĩna aspirants marenda kuoya itĩ, nao marenda kũingĩra campaign. Mwathani, twameteria wisdom and knowledge Baba, nĩgetha knowledge yaku ĩmatongorie, na nĩgetha matongorie andũ aku ma-inĩ yaku, na nĩgetha matigatongorie andũ bũrũri-inĩ wa mwanangĩko, no matongorie andũ bũrũri-inĩ Baba ũrĩa wendete, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Tũrathime mwathani mũthenya ũyũ, rathima bũrũri witũ, rathima biacara ciothe mwathani. Reke economy ya bũrũri ĩrekererie indo nĩ tondũ wa tũri kuo Ngai Baba, na nĩgetha andũ aku moigage nĩ ũmarathimĩte na ũkamahe gĩkeno me bũrũri ũrĩa wamaheire. Tũrathime mwathani, na ũtuonie wega waku Ngai. Twaririkana mũthenya wa ũmũthĩ, twagũcokeria ngatho Baba, twĩna ndungata yaku Karite Baba, nĩ tondũ wa gũtũhe platform ĩno na gũtwĩtĩkĩria Baba tũrũgame nĩ tondũ wa ithenya rĩrĩ Ngai. Amen. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Thank you so much, Apostle Teresia. Na Ngai witũ nĩ atũiguĩte. We will be doing this tũrĩkagwo for the next 7 months. Nginya rĩrĩa gĩthurano gĩgakĩrĩka. We dedicate this Monday gũkaga tu na gũthiĩ na mbere ona kwarĩria ona anake na mbeũ njĩthĩ. Atĩ ona tũgĩka campaign na tũgĩbuataga atongoria, Ndũgetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru. Very true. Ndũkahũthĩrwo. Yes, ĩĩ. Nĩ ũndũ wa ciringi 200 kana 500, ndigũkwĩra ndũkamoe, no ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũnengerwo mbeca atĩ nĩgetha ũgaikie mahiga, atĩ kana ũthiĩ ũkarume mũndũ. Ithuothe we are one family. Ithuĩ twĩ nyũmba ĩmwe ya bũrũri witũ wa Kenya, especially andũ arĩa tũraria rũthiomi rũmwe. Ngai nĩ atũrathimĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Rekei tũnyitanĩre, rekei tu differences citũ cia gĩsiasa rekei itikanatũme mũthenya ona ũmwe hihi tũke tũmenane, nĩ tondũ wa ũtongoria. Wathani nĩ tuona nĩ Ngai ũneanaga, na nĩwe ũtũmaga thirikari yothe na wathani wothe ũkorwo wĩho. Twacokia ngatho mũno, na no wega gũkĩririkania mũthikĩrĩria atĩ wĩ harĩa ha DO. Apostle Teresia Wairimũ wa Njenga, kuma itũra rĩa Kasarani, Kasarani harĩa ha DO, na kanitha nĩ Synagogue of Hope Church. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 33 71 40. Oh yes. 0722 33 71 40. Kabisa. Na ngũkinyĩrie ngeithi, ngwĩre nĩ wageithio nĩ Ben Glory. Ah, Ben Glory, mũhũri wa mbica ũcio. Mũhũri nĩ wa mbica. Nĩ brother ya Sami Botop. Ĩĩ, nĩ ageithania. Nauga ũmũgeithĩrie MP wake wĩtagwo George Koimbũri. Wa harĩa Juja. Harĩa Juja. Ithe ndegũkĩgeithĩka? Githĩ ndakĩgeithĩka? Mũhecimiwa. Kabisa. Na nĩ wageithio nĩ kairĩtu getagwo Nyambura, gakũrĩa itũra rĩa Ndenderũ, getagwo Nyambura, na nĩ mũhecimu tarajiwa. Oh yes. Mũhecimu Rĩu tarajiwa. Acio nĩo tũrahoera mũno mũno. Kũrĩa Ndenderũ. Ĩni. Ona aranjĩra atĩrĩrĩ, "I am taking notes." Nĩguo aranjĩra. Very Ena true. ibuku na karamu, akĩoya notes andĩke. Nĩ njũĩ kwanja nĩ arora nĩ amba aigua mũndũ angĩthurwo, coke agĩe mwĩtĩo agĩkũinamĩrĩra Ngai. No ahurũke narua mũno na no ikuũ nĩ Pana No chest- ũhurũke. Ngai nĩ ahiũkagĩrwo. Kana Ngai. Na nĩ Ngai nĩ athĩire kĩndũ gĩtagwo pride so Pride, much. yes. No ũrage mũndũ. Ngai akwambararie. Ĩĩ. Ũcoke ũrehe mwĩtĩo. We Ngai arokĩgocwo mũno. Ngai aririkane kairĩtu kau mũno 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 mũno. Na twĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrorera kũrĩa thĩinĩ wa mtandao nĩ courtesy of Karanja wa digital. Yes. Na nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wa gĩciri Kamura, mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ Rosemary wa Njirũ, mũndũ ũgwĩtwo Karina Koi. Arauga thanks apostle, that is an awesome prayer. Yes. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Wanjiru wa Ruse na Ann Samuel e kũrĩa Kandara, thank you so very much. David Wailers listening, I'm traveling from Kitengela to South Sea for a class. Wow. Mungu akubariki sana na akulinde. Nancy Ann Wajiko arauga let's rule Kenya on our knees. Yes. And Ngai nĩ gũtũteithia. Macaria wa mũthurwa ona taguo na ciarĩndĩ witũ wa kũrĩa Saudi Arabia etagwo mwarĩ wa Kĩhiti. Yes, wa Kĩhiti. Ngai akũrathime. Amen. Andũ nĩ aingĩ mũno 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 na ndacokia ngatho mũno nĩ tondũ waku apostle ona gũkĩra rũcinĩ tene gũka gũgĩtwarĩria kiugo kĩa Ngai. It is awesome. Yes. Na njokie ngatho mũno kwĩ jeshi ĩrĩa tũrarĩ nayo kũrĩa mwena wa AIPCA mwena wa Gatũndũ kũrĩa kwa Pastor Ben nĩ tondũ wa wĩra mwega mũno arutire mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩronire athuri na atumia akũrũ Yes. na atumia ndigwa Yes. na mũtumia ũrokĩte hau waheirwo twana tũna hamwe. Tũna. Tũna. Rĩmwe rĩmwe. Ĩĩ, rĩu aheo twana tũna No mũhaka akorwo arĩ na thĩna hihi wa kũheo tũmũndũ tũtũ. Niĩ ona ndiũĩ aheirwo na njĩra ĩrĩkũ no nĩ tũna tũrarĩ hau kamwe karahuka kĩhurũka tũgĩtigara tũtatũ. Mũthuri akiuga we ndendaga twana tũtatũ o rĩmwe. Agĩthiĩ. Akĩmũtiga. Magĩendaga gũtwenderia guoya. Makamũtigire ũguo na twana rĩu kakĩrĩ hau na Pastor Ben nake Ngai akamũhũthĩra na njĩra ya magegania mũno. Mũtumia ũcio arateithĩka na nĩegũthiĩ arere twana. Yes. Rĩu mũthuri we wagĩthire rĩu kwĩna Ngai. Kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ. Kwĩna Ngai ũtatiganagĩria andũ. So thank you so very much andũ acio marathire mũndũ ta mũthuri hete gĩtĩo mũno ta mũndũ wa Sandy Timba kũrĩa mwena wa Kikuyu Sang Timba. Na twĩna mũthuri ũngĩ ningĩ wa gĩtĩo mũno metagwo Nderitos. Yes, Joe na Joe na Nderito koragwo kũrĩa nyumbani Concepts. Yes. Na nĩ tũrarĩ na mũthuri ũngĩ ningĩ mũrata witũ mũno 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 o kũndũ kũu. Mũthuri wĩtagwo High Rank. Yes. Na Kibathi. Wow. Yeah. Na ici nĩ njeci yothe ĩrĩa ĩraumire kwĩyumĩria. Martin wa APG. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Mofam. John Cena, thank you so much. Ngũgĩ ya nake mheshimiwa senator, asante sana nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri ũrĩa mũkoretwo mwĩ naguo. Bwana Francis na Abraham, ithuothe tũrerutĩire tũrathiĩ kũrĩa Gatũndũ. Yes. Ngai aromũririkana atumia acio na athuri acio magĩthiĩ na mbere kũrĩa irio icio. Nĩguo. Ona we Ngai akũririkane. Nĩguo. Devi wa Wagda Spares, asante sana. Pastor Njage na Jacinta Kimotho, asante. May God bless you so very much. Sami wa Karura Kamunya Capital wa Goigoa na mũndũ ũgwĩtwo Ngura wa Thika, Sarafina Kinyanjui, God bless you. Wapa wa Banana, my mom, God bless you. Tũrĩ na ndungata ĩngĩ ya Ngai ĩtagwo Pastor Mũirũrĩ kuma kũrĩa Maranatha Church Thika. Njũgũna wa Ruthuri, Cũgĩhe wa Magi, Mwaũro wa Upendo kuma kũrĩa Nakuru City na angĩ aingĩ arĩa maranyandĩkĩra thĩinĩ wa rũthingo rwa Facebook. Yes. Na tuma na DJ MacD mũtukanio-inĩ wa nyĩmbo nake caitani akorwo akĩmix andũ ake na Wow, gũkũ nja. nĩguo nĩguo. Niĩ ngĩingĩra nĩndakora kaũndũ kau. Ĩĩ. Ngari yao nĩ ya gũthiĩ. Ya mũrebi ũmwe na gũkũ ũguo rũgongo. Ĩĩ, oka nĩ anyuĩte biũ oka agũthĩte ngari iria ciothe ci parking. Rĩu ya makindi ĩkiuma hau o rĩrĩa akĩmixĩte rwĩmbo rwa Nĩguo, mũndũ nĩguo. ĩrĩri. MacD nĩ tũrakũhoera. Ĩĩ. Oi, Ngai witũ akũririkane. Ngai nĩ egũteithia MacD na maũndũ mothe nĩ megũgĩkorwo Nĩ mekwagĩra. megũkorwo me sawa sawa kabisa. Na reke nyambe menyithie mũthikĩrĩria igũrũ rĩgiĩ K24 Plus app nĩ tondũ ĩno nĩ app njerũ biũ. Rĩu no ũkenerere video iria wendete mũno kũrĩa guothe ũrĩ nĩ tondũ rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports, entertainment na thank you mũno Apostle, God bless you so much. Until Monday nĩ twakena mũno. Na K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports and entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Na ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya redio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV na ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe tu, K24 Plus app peke yake. Ndũkĩ download app ĩno thĩinĩ wa Google Play Store na App Store ya thimũ yaku nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere gũkenerera mwago ũyũ. Kabisa na njokerie my sister, my wonderful sister etagwo Dama wa Dama Mobile Spares kũrĩa mwena wa Luthuri, ũcio no twendagĩria icicio cia thimũ na thibĩa. Thank you Dama nĩ tondũ wa gũka na timu yaku kũrĩa Gatũndũ na mũrerutĩra nĩgetha athuri akũrũ na atumia akũrũ marĩe na ciana cia ndigwa. Ngai nĩ gũthiĩ na mbere gũgũtheremagia Dama. Koguo mũndũ ũkũnyonera Dama wa Dama Mobile Spares kũrĩa mwena wa Luthuri na kũrĩa mwena wa Mfangano, ĩro Ngai arokũrathima mũno nĩ tondũ wa wĩrutĩri waku. Niĩ na Karanja wa Digital tũrenda tũkorwo tũkiumagara ndagĩka citarĩ kũnene. Kĩgoco kĩa Jehova mũmũĩ kuma tene. Mũgithi wa riri wake ũiyũire hekarũ yake, arĩa marĩ kuo maraina makĩerana gũthera gũthera nĩ Jehova. Rũgama irĩma igũrũ mwĩkĩrĩre rĩtwa rĩake, riũa mweri tongoriai kĩgoco kĩa Jehova mũmũĩ kuma tene. Mwĩkĩrĩre tũmũgoce Ngai tũmũĩ kuma tene. Ũcio ngĩgoco tawe mũmbi wa thĩ na igũrũ, ũinainagia thamaki a thĩ, wĩra wa moko maku nĩtwakũinamĩrĩra. Rũgama irĩma igũrũ mwĩkĩrĩre rĩtwa rĩake, riũa mweri Na rĩu ndĩrahoya kĩrathimo kĩa Ngai gĩrotũranie hamwe nawe na Ngai arothiĩ na mbere gũkũhotanĩra mbara ciothe na magerio. Na nĩ ngwenda kũhoya nĩ tondũ wa we ũratũthikĩrĩria wĩ thibitarĩ, hinya wa Ngai ũrocemania hamwe nawe, nĩ ũkũrũgama rĩngĩ nĩ tondũ wa Ngai. Na ngorwo ngĩgeithio Mr. Karanja wa kũrĩa Marũrũi. We mũnene wa anene othe, riri waku ũiyũre thĩ, rĩtwa rĩaku. Pastor Njage kuma kũrĩa mwena wa Eldoret, God bless you so very much nĩ tondũ wa gũgĩkorwo ũnyitanĩire hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa gũkĩire thaa 10. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Kabisa thaa 11 na ndagĩka 56 na ngũkorwo ngĩeherera gĩtĩ gĩkĩ mũthuri hete gĩtĩo mũno Gatwanya wa Mbũgua mena ndungata ya Ngai Pastor Ben Mũthee Kĩengei, nĩgetha niĩ na Karanja wa Digital tũkorwo tũkiumagara. Na njokie ngatho mũno nĩ tondũ wa we wanyandĩkĩra, we wathikĩrĩria, we wahoera bũrũri na wanyitanĩra hamwe naniĩ. Ngai arokũrathima na gwĩke wega, wĩ wa bata na wĩ wa mwanya. Ngai arorĩrwo mbara ciaku ciothe, arotũma kũgũrũ gwaku gũtikaingĩre mũtego-inĩ ona ũmwe wa ngoma, arokweheranĩria na maũru mothe na mĩnyamaro. Ngai arotũma ũgacĩre na arokũhanda wega ona thĩinĩ wa wĩra waku ũrotherema. Ngai arokũhumba na favor kũrĩa guothe ũkumagara, ũrotuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka we na nyũmba yaku na thĩinĩ wa bũrũri witũ. Wĩ mũrathime kiumagara no gĩcoka, wĩ mũrathime. Nĩnyambatĩte kĩrĩma igũrũ kũrĩa Mũthuri ũgwĩtwo John Gary Philip kuma kũrĩa wa mwena wa Kĩrũgũ ya wa Wananchi Butchery, ngeithĩria mũndũ ũgwĩtwo Nyaga wa Donak Survey na Bwana Ken Ngĩrĩ. Ũgĩatũraga mĩtarakwa yothe. Nĩũnduĩte, nĩũnduĩte, nĩwe ũnjĩte. Na ngacokeria nyina wa Wangarĩ wa Kagima kuma kũrĩa Nakuru City ngatho mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na ũngeithĩrie Mr. Kagima so very much. Ĩĩ nĩ mũtũnyitĩrĩire mwena ũcio wa Nakuru, the Kagimas. Thank you so very much. Mũkagonoca matarĩ guoya. Rũu nĩ rwĩmbo rwerũ mũno rwa mũndũ gwĩtwo Njoroge James, nĩ ũnduĩte. Na gũtirĩ mbara ĩngĩmatoria, akwĩhoki mangĩgũthengerera. Mũkagonoca matarĩ guoya, nĩ moĩ wega ũthamaki-inĩ wao, na gũtirĩ mbara ĩngĩmatoria. Nĩ ũnduĩte, nĩ ũnduĩte mũthaithani, nĩwe ũnjitĩrĩirie maguta. Nĩ ũnduĩte mũthamaki, nĩ ũnduĩte mũthaithani, nĩwe ũnjitĩrĩirie maguta. Oh yes, thank you so much. Niwe ũnduĩte mũthamaki, niwe ũnjitĩrĩirie maguta. Rwĩmbo rwa Njoroge James. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa we wakorwo hamwe naniĩ. Ngai arokũrathima, arogwĩka wega. Our God is so faithful. Na wĩhokeku wa Ngai nĩ wa tene na tene. Tha ciake nĩ njerũ o rũcinĩ, nĩ cigũgũkinyĩra, igũtware na igũkinyie. Njũgũna wa Ruthuri, Ngai akũrathime mũno. Ndona ndũmĩrĩri yaku na ndakĩmenya atĩ wĩ mũrathime, na wakĩona ndama ndama mobile spares hau ũguo ũkĩmwĩre we are so glad because of what she did, na tũgagĩcokia ngatho mũno. Niĩ kuma kũrĩ niĩ na Karanja wa Digital, tũkorwo tũkĩoha mĩrigo nginyagia mũthenya wa rũciũ kwambĩrĩria thaa 10 o rĩngĩ, tũgĩthiĩ na mbere kũmathia Ngai na kũririkana kwĩta rĩtwa rĩa Jehova hĩndĩ ciothe. Mũthenya wa rũciũ tũgakorwo na Pastor Ben kwambĩrĩria thaa 10 rũcinĩ nginya thinacara. Koguo mark this date, na Ngai nĩ egũkũrathima. Rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ũkorwo na ithuĩ ũmũthĩ na hĩndĩ ciothe tene na tene. Amen and amen. Gwa kameme kau ka mũingĩ nĩ cihanda wega thinacara cia rũcinĩ.